Nesha kupapa naruoro remero akwa rori boraga ohoro wa hinya na oti waku we uri igoro wa maundu mothe hinya no hoti nesha kupapa eniwe no we weak wagereire we no we weak igoina merera we no we weak monene waita dakwa bararia nada kugosha eniwe no we weak wagereire we no we weak igoina merera we no we weak monene waita dakwa bararia nada kugosha eniwo bire thino nokyo baigoro na indo ciothe tuonaga na maitho ukihe mundu woti wothe na ugi wothe akugocage eniwe nowe wiki wagereire we nowe wiki goina merera we nowe wiki monene waita dakwa bararia nada kugosha haleluya tokuwe mudharaba haleluya mudharaba ni mwega haleluya nonigene morito rere tokoigerera ciande-ini haleluya haleluya tokuwe mudharaba haleluya mudharaba ni mwega haleluya nonigene morito rere tokoigerera ciande haleluya haleluya tokuwe mudharaba haleluya mudharaba ni mwega haleluya nonigene morito rere tokoigerera ciande-ini citu nyabatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũ no ĩndeng'eretie ngũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ no ĩkũnyita nyabatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũ no ĩndeng'eretie ngũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ no ĩkũnyita no harĩa gacũmbĩrĩ nĩndĩrona Jesũ no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre we wĩ mũcoria harĩa gacũmbĩrĩ nĩndĩrona Jesũ no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre we wĩ mũcoria nyabatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũ no ĩndeng'eretie kũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ no ĩkũnyita no harĩa gacũmbĩrĩ nĩndĩrona Jesũ no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre we wĩ mũtoria kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ
Yesu noteterere rugendo na moko makemere atire wewe no hare anasubere nenderona Yesu noteterere rugendo na moko makemere Utodia Pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama anikupatie pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama akikupatie kwa mikono yake na aseme mishindi Ngai ũrĩa wakorea kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu twakinya irĩma-inĩ Kamatanye nawe Ngai ũrĩa wakorea kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu twakinya irĩma-inĩ nyamatanye nawe Hallelujah. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ni muthenya ungi mweru wa gukenerera mawiko ma Ngai tugicelebrate miaka 33 kumia rĩrĩa twokire thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ ingĩenda woe kanya gaka ũthiĩ mbere ya Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkũhe mweke gũkorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno kĩũngano-inĩ gĩkĩ nĩgetha ũtuĩke wa kũrathimwo oya guoko gwaku wĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ agĩrĩire gũtirĩ Ngai ũhana take nĩ tondũ kumia rĩrĩa atũreire haha nĩ tũmuonete agĩtwĩkĩra maũndũ ma magegania nĩ tũmuonete agĩgũtũtuga nĩ tũmuonete agĩtwarana hamwe na ithuĩ tukamuona agĩtũringĩra ciama tukamuona agĩtũhonia tukamuona agĩtwehereria maũru mothe nĩ Ngai wa kũgocwo na gũtirĩ Ngai ũhana take oya kanya gaka thĩinĩ wa ngoro yaku ũmwĩre nĩatwarane nawe rũgendo-inĩ rũrũ nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nake. Yes, Lord, we trust in you. You are the mighty God. There is no other who is like you. Wega
tewega Muthamaki Ngai witũ nĩ ũtĩkĩte wega Ngai wakwa na nĩ ndoka gũcokia ngatho tuge rĩngĩ nĩ ũnjĩkĩte wega Ngai wakwa nĩ ũnjĩkĩte wega Mũthamaki nĩ ũnjĩkĩte wega Ngai wakwa na nĩndoka gũcokia ngatho tuge nĩ wega tuoe moko maitũ na igũrũ tuge nĩ wega nĩ wega Hallelujah, Jesus. nĩ wega Tondũ wa mawega marĩa mothe atwĩkĩire. nĩ wega Tuge nĩ wega. nĩ wega Mũthamaki. nĩ wega na nĩndoka gũcokia ngatho Nĩtuoe moko maitũ na igũrũ twĩre Mwathani nĩ wega. nĩ wega Twaiga nĩ wega. nĩ wega Twaiga nĩ wega. nĩ wega Mũthamaki. nĩ wega Twaiga nĩ wega. nĩ wega Hallelujah, nĩ wega. Na nĩndoka gũcokia ngatho. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mahinda maya. Baba tigwo ũrarĩ mwena witũ nĩ tũngĩhotetwo nĩ thũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ ũgatwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twoimire kĩbĩcĩkũ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka gũkwĩra nĩ wega, nĩ tuoka kwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tuoka gũkwĩra wĩ mũnene, nĩ tuoka gũkwĩra wĩ mũthingu. Baba nĩ tũhĩtũkĩire maũndũ maingĩ mangĩtũma tuũrwo nĩ hinya, no wĩ Ngai Baba ndũrĩ watũtiganĩria, wanarũgama hamwe na ithuĩ, wanatũtongoria nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Wĩ Ngai nĩwe tũkwenda gũtũũrĩra na nĩwe tũkwenda gũtwarana nawe. Baba oya kanya gaku Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa ũtungata witũ na thĩinĩ wa maũndũ maitũ mothe, nĩgetha Baba tũtwarane nawe. Tũthiĩ na mbere tũkiugaga, tuoe moko na igũrũ tuge nĩ wega, nĩ wega Baba, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega nĩ wega na nĩndoka gũcokia ngatho. Let us appreciate Jesus. Rekei tũhũrĩre Jehova rũhĩ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na tha ciake. Indeed, it has been 33 years cia ũtugi wa Ngai na wega wa Ngai, na tũtirĩ tũrakinya harĩa Ngai arenda tũkinye, na nĩkĩo tũrenda kũmwĩra atĩ maya no marurume. Bwana Yesu apewe sifa. Atĩ maya no kĩ? Atĩ maya no kĩ? Macedonia no kĩ? Annex itũ no kĩ? Harĩa tũrathiĩ nĩho hanene. Tupigie Bwana Yesu makofi. Haya, pigia Bwana Yesu makofi. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ahatore ho tobiaga, ahatore ho igetabetia, negodie torabie kinya tokinyoria, gayedaga toine. Ahatore ho tobiaga, ahatore ho igetabetia, negodie torabie
twambetie egothie tũrathiĩ nginya tũkinyoria Ngai endaga tũine haratũrĩtiho Bwana Yesu makofi. Adore kuna horeri nekorotera sihoidena enesha hoitare tabanyo kake maigweri ora marabi meto era hawana manario arekerada era dada tumegadira todo de magare kenera o bikohana etai turere nabura yare kyakura anavio dena tomode mora giro makero era loro yebiguna hore itigada yo o biguno tamba kimoya wakwe hoke aya ruka Sasa twende wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Aya, zunguka kidogo tu. Wapi shangwe na vigelegele? Haya. Sikiza hapa. Ate matigire matovika. Makeriga nebo
matoheire mĩaka 3 twĩta kanitha wa Mwĩmuto magĩeterere ĩngĩ 10 magĩciria nĩ tũkũhuka magĩthiĩ na mbere magĩeterera 50 magĩeterera 20 magĩciria nĩ tũkũhuka tũkĩaga kũhuka mareterera 25 tũraga kũhuka mareterera 30 tũraga kũhuka rĩu twĩ 33 atĩ matigire matũthika nĩguo tũhuke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbegũ tĩri watũhumbĩrĩra tũgĩhurũka na matirĩ matĩkia atĩ twĩ mbegũ atĩ matigire matũthika nĩguo tũhuke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbegũ tĩri watũhumbĩrĩra tũgĩhurũka na matirĩ matĩkia atĩ twĩ mbegũ Jesu ni mwega ukai muone Jesu ni mwega ukai muto Jesu ni mwega ukai muone Jesu ni mwega haya karu haya tumsifu Bwana Yesu. Atatuinua Mungu wangu atatuinua Mungu wangu watasema tumebarikiwa watasema tumebarikiwa watasema adui zangu wote watashangaa adui zangu wote watashangaa adui zangu watasema nimebarikiwa watasema nimebarikiwa watasema let us celebrate Jesus. Let us celebrate Jesus. Haya, nataka tumwambie Farao tulitoka Misri. Sasa tunaelekea Kanani. Amen. Alafu tumalizie. Amen. Mizigo yote ambayo umebeba siku ya leo tunaiacha Misri. Haleluya. Tunaiacha wapi? Mizigo ya ugonjwa, mizigo ya umaskini. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema mizigo ya umaskini, mizigo ya ugonjwa, mizigo ya kuambiwa hatuwezi, tunaiacha Misri. Ati mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani twende. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. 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 Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Naenda Kanaani, naenda Kanaani, Naenda Kanaani, asirudi tena Misri. naenda Kanaani, naenda Kanaani, naenda Kanaani, Asirudi tena Misri. naenda Naenda Kanaani, naenda Kanaani. asirudi tena Misri. Hallelujah, pigia Bwana makofi. Hallelujah. Tukigeithia ucio murigainie umwire happy 33 anniversary. Ni ndumuhe karia kaiguru ni kega muno uguo ka high five. Ona wenda ka high 10 happy anniversary. Ni ucoke umugeithie ringi umwire happy mothers. Haha ona thuri gutire mundu utari muciari, ona korwo ndari muoyo ni aguciarire. Ero ucio murigainie happy Mother's Day. Yes, happy Mother's Day mchungaji. Ni happy Mother's Day. Praise the Lord. Nyumba-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ gĩkeno. Ithe David ndaugire atĩ ndakenire manjĩra nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ yao. Na rĩu mũthenya ta ũyũ wa anniversary no tũkĩ-afford gũkorwo tũtarĩ na gĩkeno. Tũkĩrore ũcio mũrigainĩ ũmũrie ũrĩ ona kĩeha nginya thaa ici. Nginya thaa ici yani no ũrĩ ona kĩeha. Haha tũrĩ arathime nĩ Ngai na nĩ atuĩkĩte wega. Nĩ ndamũnyita ũgeni nyũmba-inĩ ya Ngai mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karathathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩake rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ tũngĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho tũtuĩkĩte ũmwe. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio kĩrekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrehe mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mwene ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa wĩrũhagia na agakĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tuikare thĩ tũigue mathomo merĩ magĩthomwo. Nĩ ngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie.
agoco kanitha. Mwathani agoco ringi. Ithomo ritu ria mbere rikuma ibuku ria Jeremia murango wa mbere kuma kamuhari ka 4 nginya 10. Jeremia murango wa mbere kuma kamuhari ka 4 nginya 10. Na ni nguthoma. Atiriri, ni ndumiriri ya Jehova yanginyeire ngĩũrio ũũ, ona mbere ya itanakũmba nda ya nyũkwa-rĩ, no ndakũĩ, ningĩ ona mbere ya ũtanauma kũu-ĩ, nĩndarĩ, noguo ndakwamũrire ngĩgũtheria, nĩ gũtua ngũtuĩte mũnabii wa kũrathĩra ndũrĩrĩ maũndũ. Hĩndĩ ĩyo-ĩ, niĩ nani ngĩcokia atĩrĩ, hĩ, woi Mwathani Jehova, tarora wone atĩ ndingĩhota kwaria nĩ ũndũ ndĩ mũnini mũno. No Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, tiga kuuga ũguo atĩ wĩ mũnini mũno, nĩ ũndũ ũgũthiĩ harĩ mũndũ o wothe ũrĩa ngakũrekia harĩ we, ona ũndũ wothe ũrĩa ngũgwatha noguo ũkaria. Menya ũmetigĩre nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩtambũrũkia guoko akĩhutia kanua. Ningĩ Jehova akĩnjĩra ũũ atĩrĩrĩ, nĩ gwĩkĩra ndagwĩkĩrire ndũmĩrĩri yakwa kanua. One ũmũthĩ nĩguo ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ, ona kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, nĩgetha ũharanagie na ũhehenjanage na ũninage na ũgarũranagie, ningĩ ũcoke gũtiranĩrĩra na kũmanĩrĩria. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mĩkuru yarika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai Baba, ndikanorĩre kuo, njerũhĩria hinya, tuĩka mũndongoria, na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko mũrango wa 3 kwambĩrĩria kamuhari ka 7. Mariko mũrango wa 3 kwambĩrĩria kamuhari ka 7. Nake Jesu na arutwo ake makiuma kũu magĩthiĩ iria-inĩ rĩa Galili, nao makĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ arĩa maumĩte Galili, Judea, Jerusalemu, ona kuma mwena wa Idumea, ona mwena wa irathĩro wa Jorodani, na kuma bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ na matũũra ma Turo na Sidoni. Andũ acio mokire kwĩ Jesu tondũ nĩ maiguĩte maũndũ marĩa ekaga, nao andũ makĩingĩha mũno, o nginya Jesu akĩĩra arutwo maige gatarũ hakuhĩ aikare thĩinĩ wako, nĩguo andũ matige kũmũhatĩka. Nĩahonetie andũ aingĩ, na arwaru othe nĩmahatĩkanaga makĩenda gũthiĩ harĩ we mamũhutie. Nao andũ arĩa marĩ na ngoma mamuona makĩgũithia thĩ harĩ we, nacio ngoma icio ikĩanĩrĩra ikiuga atĩrĩ, we nĩwe mũrũ wa Ngai. Nake Jesu agĩcikania na hinya mũno itikae kwĩra mũndũ we nĩwe ũ. Thutha ũcio Jesu akĩambata kĩrĩma igũrũ, agĩĩta andũ arĩa eyendeire, nao magĩũka kũrĩ we. Nake agĩthurĩra andũ 12, akĩmatua atũmwo nĩguo maikaranagie nake, amatũmage makahunjie, na mekage na ũhoti wa kũingata ngoma.
Andũ acio 12 nĩo Simeoni ũrĩa atuire Petro, Jakubu na mũrũ wa nyina Johana, arĩa ariũ a Zebedi. Nao acio erĩ akĩmatua Bonigeseri, ũguo nĩ kuuga ariũ a marurumĩ, Andrea, Filipo, Bartholomeo, Mathayo, Toma, Jakubu mũriũ wa Alofeo, Thadeo, Simeoni Mozirioti na Judasi Moskarioti ũrĩa wamũkunyanĩire. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Turugamei na igũrũ tuge mohoro marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũoerwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũikare thĩ na tũnyitanĩre hamwe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũoere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩngũria mwarĩ wa ithe witũ Anita wĩtĩkĩre kũrũgama, nĩgetha ũtũhoere nĩ ũndũ wa mabataro ma Kristiano, na ũtũhoere nĩ ũndũ wa kanitha, na ũtũhoere nĩ tondũ wa bũrũri. Ngai witũ agũtongorie nĩgetha tũnyitanĩre thĩinĩ wa ihoya rĩu. Rekei tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tuoka mbere yaku Ngai, twĩgũcokeria ngatho Baba, na tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire mũthamaki wĩtha. Thengiũ Baba nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ Mwathani ũtũhete Ngai, ũgatwamũra mũthamaki mwega, ona ũgatũtua matigari mũthamaki wĩtha. Thengiũ Baba wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũkuonete ũgĩka maũndũ manene Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ Baba wa matu-inĩ, ona mĩtũrĩre Baba wa matu-inĩ ya andũ arĩa Mwathani twĩtainwo nao Ngai wa matu-inĩ. Thengiũ mũthamaki wĩtha, nĩ twagũtĩa na twakwambararia Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani, tuoka mbere yaku Ngai, twĩnyihĩtie mũno Mwathani, tũkĩhera mahĩtia maitũ Mwathani wĩtha. Ti-itherũ Ngai nĩ tũgwĩtĩkĩra Baba atĩ nĩ tũkwĩhĩtie Mwathani, ona tũgeka Mwathani maũndũ matagĩrĩire mbere yaku Ngai wa matu-inĩ. Twahoya Baba wa matu-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, ũtuĩke wa gũtũrekera Mwathani, ũtuĩke Baba wa matu-inĩ wa gũtheria ngoro citũ, ona ũtuĩke mũthamaki mwega wa gũtũma ngwatanĩro itũ nawe Ngai wa matu-inĩ ĩtuĩke ya kwagĩrĩra Baba. Thengiũ Ngai Mwathani, nĩ twagũtĩa na twakwambararia Ngai. Ona ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ tũrambararia kanitha waku na igũrũ mũthamaki mwega. Thengiũ Ngai nĩ tondũ Baba wa matu-inĩ nĩ ũtũmenyithĩtie Baba wa matu-inĩ ũhoro mwega waku Ngai, na makĩria Baba wa matu-inĩ twaririkana thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, o ĩyo yaitirwo Calvary, na nĩgetha tũgatuĩka kũhonoka Mwathani wa tha. Twathaithanĩra kanitha waku Mwathani mahinda maya Ngai wa matu-inĩ, makĩria Baba mahinda maya Ngai gũkoretwo na mbara itiganĩte Mwathani wa tha igĩũkĩrĩra kanitha waku mũthamaki mwega. Baba wa matu-inĩ tũrakũhoya Ngai atĩ ũtuĩke wa kũrũgama na kanitha waku mũtheru Ngai wa matu-inĩ. Baba wa matu-inĩ nĩ twambararia arĩa marĩithagia mbũri ciaku Mwathani na kũrĩ we Ngai, tũkĩririkana Mwathani atungatĩri Baba wa matu-inĩ arĩa wamũrĩte Ngai, na nĩgetha Baba wa matu-inĩ matuĩke a kũrora andũ aku mũthamaki
muthamaki mwega mahinda maria baba wa matu-ini megũmatũtungata mwathani watha twahoya Ngai roho waku mutheru atuĩkaga wa kũmatungata Ngai wa matu-ini makĩria Ngai tũkĩririkana mũtungatĩri witũ Reverend John Jane Ngai wa matu-ini twamwambararia na kũrwe Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ we baba wa matu-ini nĩ ũmũĩ Ngai wa matu-ini na titherũ baba wa matu-ini nĩ ũĩ wĩrutĩri wake Ngai wa matu-ini ũrĩa anerutĩra mũthamaki mwega agĩgũtungata Ngai wa matu-ini twahoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai atĩ ũtuĩke wa kũmwĩka wega mũthamaki mwega o hamwe na nyũmba yake mũthamaki mwega na rĩrĩa gũtũtungata mũthamaki watha twahoya mwathani ndũkanamũtũme atuĩke wa kũnyihanyihĩrwo Ngai wa matu-ini no ĩndĩ mũthamaki mwega mwambararagie o mũthenya Ngai wa matu-ini reke roho waku mũtheru atuĩkaga wa kũmũrigicĩria mahinda marĩ mothe Ngai nĩ twamũhitha harĩ we Ngai wa matu-ini na nĩgetha ũru baba wa matu-ini ndũkanae kũmũkora baba wa matu-ini ona ningĩ Ngai tũkaririkana atungatĩri arĩa angĩ othe mũthamaki mwega meke wega Ngai wa matu-ini no matungate Ngai thengio Ngai ona nĩ tondũ wa leaders aitũ mũthamaki mwega subdeacon ona evangelist witũ mũthamaki mwega ona arĩa othe Ngai baba wa matu-ini makoragwo ministry-inĩ yaku mũthamaki mwega twakũhoya Ngai ũtuĩke wa kũmeka wega o mũndũ Ngai wa matu-ini na kũngĩkorwo baba wa matu-ini kũrĩ na ruo mekũgerera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ baba wa matu-ini twakũhoya Ngai atĩ ũtuĩke wa kũmeka wega Ngai maninĩre ruo mũthamaki mwega nĩ tondũ wĩ mwega Ngai mwega na baba wa matu-ini aya baba wa matu-ini marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai wa matu-ini baba wa matu-ini tondũ nĩ tũkire mwathani watha twahoya baba wa matu-ini ũtoke kũririkana o ũmwe witũ Ngai mwega nĩ tũĩ baba wa matu-ini nĩ kũrĩ na amwe mokire baba wa matu-ini ona matitikanĩtie maũndũ maingĩ baba wa matu-ini gĩtũmi baba amwe nĩ arwaru Ngai ona angĩ mũthamaki mwega marĩ na endwa ao marwarĩte mũthamaki mwega na tondũ baba wa matu-ini nĩ watwĩrire atĩ nĩ tondũ wa mĩtũnda yaku baba wa Kristo nĩ twatuĩkire a kũhonio Ngai twatangatha ũhonio mwathani kũrĩ arĩa othe arwaru Ngai wa matu-ini mwathani nĩ twahoya Ngai ona arĩa mwathani mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa megũtungata andũ acio mũthamaki mwega baba wa matu-ini reke thayũ waku Ngai ũtuĩke wa kũmaigana Ngai mwega mekĩre hinya o mũthenya Ngai wa matu-ini na tondũ nĩ tũĩ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai nĩ tũĩ baba wa matu-ini andũ aku nĩ megũtuĩka kuga atĩ ti therũ nĩ makuonete mũthamaki wĩra thengio Ngai ona nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya Ngai mwathani watha twawambararia na kũrwe mũthamaki mwega nĩ thengio Ngai nĩ tondũ we baba wa matu-ini nĩwe wĩthuragĩra atongoria aku mũthamaki mwega mahinda maya Ngai twambararia president witũ Ruto mũthamaki mwega na kũrwe Ngai o hamwe na mũnini wake Kindiki Ngai wa matu-ini twahoya baba wa matu-ini ũtuĩke wa kũmatungata na kũmeka wega Ngai mwathani watha nĩ ndakũhoya Ngai atĩ mahinda marĩa mwathani mekwaria ona makĩbanga ũhoro wa mũthiĩre wa nambere wa bũrũri ũyũ Ngai tuĩkaga mwathani wa kũmatongoria Ngai ona magavana aitũ mwathani MCAs ma MPs Ngai wa matu-ini ona arĩa othe Ngai marĩ thĩinĩ wa thirikari-inĩ mũthamaki mwega twambararia na kũrwe Ngai wa matu-ini matuge Ngai no meke wega mũthamaki mwega baba wa matu-ini twahoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Ngai mwathani nĩ twahoya atĩ kĩgongona gĩaku mwathani gĩtuĩke gĩa kwambarario Ngai wa matu-ini roho wothe mwathani ona kĩgongona gĩothe kĩngĩkorwo kĩambararĩtio mwathani kĩrĩa gĩtaringaine na uge waku Ngai wa matu-ini nĩ tũragĩthararia ihinda rĩrĩ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na twaiga baba wa matu-ini atĩ bũrũri wa Kenya Ngai nĩ waku mwathani na gũtirĩ ũndũ mũũru Ngai wa matu-ini ũtuĩka baba wa gũtawara Ngai mwega nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai thengio baba nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai twahoya baba wa matu-ini igũrũ rĩa ciana citũ mwathani twahoya igũrũ mwathani rĩa arĩa othe matũrigicĩirie Ngai ona makĩria baba twahoya nĩ ũndũ wa itũũra ritũ rĩa Mwĩmuto mũthamaki mwega baba wa matu-ini ũrotuĩka baba wa matu-ini wa kũrĩtongoria Ngai wa matu-ini nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai nĩ thengio Ngai nĩ twakwambarania na twagũtĩa mũthamaki mwega o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ũcio mwathani na mũhonokia witũ amen. Tuhoe na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom.
Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Na ningĩ nĩ werĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũihingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Amen. Nĩ tũkũria kwaya magoce Ngai na rwĩmbo, na magĩka ũguo twĩharĩrie rĩu nĩgetha arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 marute, na family iria nacio ciracokia ngatho nĩ tũkũrũmĩrĩra thutha wa kũhoera tithe na birthdays, nĩguo tũkũrũmĩrĩria na family iria iracokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Motugi Papa, we motugi mahinda mothe. Twamoko wacokia ngatho nĩ ũndũ wako tũtuga wega.
Let's appreciate the choir. We appreciate the choir today. They have taken us into the English lugha ya Kimombo, and that song was good. Arĩa rĩu mena gĩcunjĩ gĩa 10 ũkai nĩo tũkwambĩrĩria na inyuĩ nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhoya. Andũ a Ngai rĩu nĩ marekererio mathiĩ magatungate Ngai wao. Andũ a Ngai rĩu nĩ marekererio mathiĩ magatungate Ngai wao. Tũgũthiĩ ithuothe tũtiĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Mĩrimũ nĩrekereria andũ a Ngai mathiĩ magatungate Ngai wao. Mĩrimũ nĩrekereria andũ a Ngai mathiĩ magatungate Ngai wao. Tũgũthiĩ ithuothe tũtiĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Ngai mwene hinya wothe, we kĩhoti wa mothe ũtũraga tene na tene, na we nĩwe ũtũmaga tũtũre muoyo, na nĩwe ũtũheaga indo ciothe iria twĩ nacio Ngai. Na Mwathani nĩ wega nĩ gũtwĩhokera wĩra waku. Ndungata ici ciaku mokĩte haha mbere, ona arĩa Mwathani matanoka no nĩ marutĩte taithi ciao kũgerera thimũ. Mwathani twamambararia o ũthiũ-inĩ waku nĩgetha ũmarore wone atĩ nĩ ũmehokeire wĩra waku na magetĩkĩra Ngai makaũruta na njĩra ya gĩko gĩkĩ Ngai gĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩu Mwathani twahoya irathimo iria Ngai wĩranĩire kũrĩ arĩa marutaga gĩcunjĩ gĩa 10, Mwathani nĩ twamathĩrĩria irathimo icio, imarũmĩrĩre, imatongorie, imaumage mwena na thutha na mwena Ngai. Twahoya ũmaihũrĩrĩrie ciondo ciao, no cikindĩre Ngai, no ciũrĩrĩrie na citĩkĩrĩre, o ta ũrĩa ugĩte kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Ningĩ twahoya ũmakũmĩre cianangi, ũmakũmĩre mĩrimũ, ũmakũmĩre maũru, ũmakũmĩre thũ, ũmakũmĩre memenyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya gĩkeno na thayũ citwaranage nao Ngai. Ona mawĩra mao Ngai marotuĩka ma gũtherema, ona iroto ciao Ngai na mĩbango yao ĩrotuĩka ya gũkinanĩra. Weka ũguo Ngai, no tũrĩgũcokagĩria ngatho na tũgakwambararia. Na rĩu Mwathani kĩmoe moko-inĩ maku, tuĩke mũrĩithi wao, nao matuĩke ng'ondu ciaku cia kũrĩithio nĩwe. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. God bless you. Wale wako na birthdays wakuje, ama anniversary wanaweza kuja wakati huu tuweze kushukuru Mungu kwa wakati huo. Happy birthday To you, Happy birthday to you. happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary, dear Christians. Happy anniversary to you. Reverend, family ĩno mena anniversary gũkenerera kĩhiko kĩao, na mũtumia wake arĩ na birthday, na aya angĩ mena birthday. Ĩni mahoere. Atĩrĩrĩ Mwathani, we nĩwe wĩkaga maũndũ mothe na ũkahingia. O mũthenya kũrĩ family ici Ngai nĩ ũciheaga wĩra wa kũruta,
na rĩu Mwathani nĩ marĩ na ũhoro wa kũririkana birthday ciao, ona nĩ marĩ na ũhoro wa kũririkana ũrĩa Ngai ũmekĩte. Tũrahoera ihiko ici Ngai, na tũkahoera ũtungata wa moko mao ũrute wĩra ũgũtherema, na rĩrĩa megũthiĩ Mũthamaki ũkarathimaga nyarĩrĩ ciao, kũrĩa mathiĩ Mwathani ũkamagwatagia mũnyaka. Nacio ciana ciao Mwathi witũ na mũheani mũno twacihoera, na nĩgetha Ngai ikũre, nĩgetha Mũthamaki ũthiũke ũtũmage iheo ciao Mũthamaki cirute wĩra, na mathiĩ makĩgĩaga na veva yaku thĩinĩ wa ikĩro ciothe iria Mũthamaki ithe witũ megũthiĩ magĩkĩraga. Nĩ wega tondũ wa kũmahe ũguũrio wa gũka nyũmba yaku, nĩ ũndũ nĩkuo Ngai wa matu-inĩ kĩrathimo kĩonekaga. Nĩ ũndũ twĩrĩte atĩ nyũmba yaku nĩ mũthiringo mũraihu na igũrũ, kũrĩa andũ aku matonyaga Ngai makarema gũkinyĩrĩka. Kĩrathimĩre ya Mũthamaki nĩ ũndũ nĩ mokire, matikanakinyĩrwo nĩ kĩndũ na kĩmwe kĩngĩmathĩnia, matikanakinyĩrwo nĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩgiria makene, matikanakinyĩrwo nĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtũma mage kũiganĩra, no ũtũme gũkorwo ho gwaku Ngai ũikaranagie nao hĩndĩ ciothe kũmacanjamũrage, nĩ ũndũ wake Kristo Mwathani witũ. Amen. May you live many, many more. May you live many, many more. May you live. May you live many more. May you live many, many more. May you live many, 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 many more. May you live many, many more. May you live many more. May you live many, many more. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya very special to us, na nĩ tũgũtĩĩa Ngai mũno mũno nĩ gũtũkinyĩria 33 years kuma rĩrĩa kanitha ũyũ Ngai augire kũgĩe na tawa wa kũmũrĩkagĩra andũ othe gũkũ haha itũra rĩrĩ rĩa Mwemuto, this place. Rekei tũcokerie ngatho Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Rĩirinda Jane. Jehova Ngai ithe witũ mũnene wa ita, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Rĩirinda Jane, na nĩ oka nyũmba-inĩ yaku na ngatho nĩ tondũ Mwathani nĩ ũmwĩkĩte wega. Ngoro yake Mwathani nĩ ahehenjekete nĩ tondũ nĩ akoretwo atakũigua wega, na ithe witũ wa igũrũ marĩa mothe agereire akĩrorwo, Mwathani nĩwe ũikarĩte ũmũrũgamĩtie. Jehova Ngai ithe witũ wa igũrũ, twahoya wamũkĩre ngatho ici ciake, ũciamũkĩre Ngai Mwathani tondũ ciauma ngoro-inĩ yake thĩinĩ, na wone Mũthamaki Ngai ũrĩa anyihĩte nĩ tondũ wa nginya ciũria iria akoretwo akĩũrio nĩ mandagĩtarĩ, nĩ kuonania ithe witũ wa igũrũ andũ aku nĩ ũmaririkanaga na ũgaikara ũmarũgamĩtie. Na koguo Ngai nĩ twahoya kũgerera ngatho ici Baba, thiĩ na mbere kũririkana mũtumia ũyũ ndungata yaku, thiĩ na mbere kũmũirigĩra Mwathani, thiĩ na mbere kũmũrũĩrĩra, thiĩ na mbere Mwathani kũthamaka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na makĩria mwĩrĩ ũyũ wake. Na nĩ tũra-declare rĩu ta kanitha waku mũtheru na kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ Rĩirinda Jane nĩ mũhonu, no ũyũ ndekũhotwo, ũyũ nĩ wa kũhotana, ũyũ Mwathani nĩ ũkũmũrũgamia, ũyũ Mwathani thũ yake Saitani nĩ mũhote na ahotirwo kuma oro kĩambĩrĩria. Na koguo nĩ twatuanga ndwari ciothe na twaciagithia kĩene, ona cingĩkorwo ciĩtĩte na marĩtwa marĩkũ, nĩ twacinyararithia haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na twera Saitani ahũndũke na acoke kũrĩa umĩte thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Kĩamũkĩre ngatho ici Ngai na ũthiĩ na mbere kũruta wĩra waku thĩinĩ wa ndungata ĩno yaku. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu nĩndambire kũmenya mehia makwa nĩ
tugaga atä nä kå rä igåcokeria Ngai ngatho nä å ndå wa å rä a Ngai atå rutä te kå nene na å rä a Ngai athanire hagä kä gongona haha nä getha tå kage ho tå karathimwo na nä njå ä twanarathimä rwo kä gongona-inä gä kä githä itiguo nä mä aka rä u 33 amwe maciarä two kä gongona gä kä kä haha no na amwe mahoya maingä mao mwanahoya thä inä wa kä gongona gä kä na kä kamå tungatä ra. Koguo we want to thank God. It is a kind of significance ya kwĩra Ngai nĩ ũtwĩkĩte wega. Koguo tũkwambĩrĩria na family ya Huhu's family. Huhu's family nĩ Mr. Campbell and wife. Family yaku na Huhu fraternity ũkai nĩgetha tũhoe na inyuĩ tũcokerie Ngai ngatho na already family ĩno nĩ matũmire mbeca ciao cia gũcokia ngatho thĩinĩ wa pay bill na matũma 70,000 cia gũcokeria Ngai ngatho. Ũrĩa ũndutĩte nĩ kũraya Ngai. Thengio Mwathani nĩ thengio, marĩa ũnjĩkĩte nĩ manene Ngai. Nĩ thengio Mwathani nĩ thengio, ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa wĩ Ngai ũnyendete gũkinyagĩria irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ndamugeithia kanitha mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ twoka haha ta family ya Huhus nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho ona tũkĩririkana ũhoro wa kanitha ĩno anniversary ona ithuĩ tũtingĩaga kaũndũ tũngĩririkana ta Huhus. Ngai nĩ atũrutĩte kũnene na nĩ atũkinyĩtie haha. Ngacokeria kanitha ũyũ ngatho nĩ tondũ akristiano aingĩ nĩo matũmĩte Huhus ĩkinye hau. Nĩ ũndũ wa kũrũgama na ithuĩ na gũtũ embrace na gũtwenda mũno mũno makĩria. Mũtungatĩri kanitha ũyũ nĩguo wambĩrĩirie Huhus. Twambĩrĩirie na Reverend Gachie akĩhingũra nduka ĩmwe, twahingũra ĩngĩ nĩ Reverend Tino, ĩyo ĩngĩ twahingũrwo nĩ Reverend Jane. Nĩkĩo na ithuĩ twaigua no tũka tũcokie ngatho ta kanitha nĩ tondũ ona ithuĩ kanitha ĩgĩkũra ona ithuĩ nĩwe tũkũrĩtie. Tũcokie ngatho staff amwe tũtingĩhotire gũka ithuothe arĩa kwamba kwĩbanga nĩgetha acio na mbere wĩra nĩ watũka nao o gũcokeria Ngai ngatho. Biacara kana nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa ya Amen. Korore Mungu ndio tena. Oh, okay, karibu. Hello. Murega kanitha. Mwathani agocwo. Na nĩ ngwenda o kuga thank you tondũ fraternity ĩno, this community nĩwe tũmĩte tũtuĩke hau tũkinyĩte. Nĩ mũĩ the business environment nĩ ĩkoretwo quite challenging especially mĩaka ĩno na kinyo na COVID nĩ mũkũririkana quite a number of restaurants which is the work we do nĩ ciahingire, including some very big hotels ta Intercontinental. But here we are. Koguo tũtingĩkĩaga kaũndũ tũngĩra Ngai during this anniversary na especially toguo nyina wa Mũgoiga, this church has built us among the people of Mwimuto. Thank you very much. Na Ngai amũrathime. Twĩna a few of our staff here. Ũmwe ũtanakorwo ho na nĩ wa gũkũ mũno ũrĩa wĩnaga haha wĩtagwo Hana. Karũtha nĩ twamũhete rũtha hanini ndarĩ kuo ũmũthĩ. But we have Carol. Nĩ ũndũ wa time ndigũtinda ndĩmahete microphone. Carol kĩrĩa customer service. Lydia, she's a chef. We have Sam Kuzwa, the chef, is one of our chefs. And we have Janet Mora. Mora is in customer service. Acio nĩo mahotire gũka no tũkĩrĩa ingĩ hanini kwa hinya wa Ngai. Thank you very much and God bless you. Amen. Amen.
Ngai mwene hinya wothe we Ngai wa kugegania nĩ tondũ mũthamaki ũira ũcio tũigua haha niwe ũmekĩte ũguo Ngai atĩ nĩ mambĩrĩirie wĩra wa mũkawa wĩra very special na ithe witũ wa igũrũ nĩ ũrũgamĩtie wĩra ũyũ in the midst of many challenges na especially hĩndĩ ĩyo kwarĩ na COVID. Ithe witũ mwega, thank you nĩ ũndũ wa family ĩno Ngai, ona ũhoro wa gũkorwo makwendete makarutaga wĩra ũcio magĩtungata andũ aku arĩa mahũtĩte na makanyota na magakorwo na magĩtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ithe witũ wa igũrũ niwe ũmekĩte ũguo. We give you praise, we give you worship, we give you adoration. Nĩ mokĩte rĩu Mwathani gũgũcokeria ngatho. Twanyitanĩra nao ta kanitha waku mũtheru Ngai. Tuge Mwathani arĩa wĩrathimeire matihotagwo. Arĩa wĩrathimeire Ngai maticenjagia. No nĩ ũmabararagia ũgacũmbĩrĩ igũrũ Ngai. Thiĩ na mbere kũmarathima. Thiĩ na mbere ithe witũ mwega nĩgetha ũthiĩ na mbere kũrathima wĩra wa moko mao. Ũrathime biacara ĩyo yao ya Huhus. Ũrathime mĩciĩ yao. Ũrathime Mwathani methugunda ma ngoro ciao. Ũthiĩ na mbere Ngai kũmakĩria ikĩro kuma kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ. Ithe witũ mwega rĩrĩa tũkũmona magĩthiĩ na mbere gũcangarara no tũgũthiĩ na mbere tũgĩgũtĩaga tũkiugaga Ngai we nĩwe wĩrathimagĩra andũ arĩa wendete na nĩ twamaneana moko-inĩ maku Ngai, twĩka mũrĩithi wao magitagĩre kuma kwĩ ũru wothe wa Saitani. Kũngĩkorwo kwĩ methugunda mathugundĩirwo nduma-inĩ ma kũmokĩrĩra nĩ twamokĩrĩra na rĩu na ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Tũtiramokĩrĩra na hiũ na ndotono, tũramokĩrĩra na rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩ hinya igũrũ wa mahinya mothe. Na kwoguo Ngai ũrotuĩka mũgitĩri wa family ĩno na ũmekage wega hĩndĩ ciothe. Twamahoera Mr. and Mrs. Campbell na twahoera Mwathani all the staff members aya me haha Ngai na arĩa matarĩ haha Mwathani othe Ngai mabuatĩrĩrie kĩrathimo gĩaku, marathimage ũtukũ na mũthenya, marathimage Ngai magĩthiĩ ona makĩruta mawĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. May the Lord bless you and do you good. Ngai amũrathime amwĩke wega, atũre amwĩkĩte wega. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Family ĩngĩ tũgwĩta nĩ family ya cũcũ maitũ Mwĩhaki. Ũkai rĩu nĩgetha na inyuĩ mũcokerie Ngai ngatho. Nĩ kĩama tũringĩirwo nĩ Mwathani tũine nĩ kĩama nĩ kĩama tũringĩirwo nĩ Mwathani tũine nĩ kĩama nĩ kĩama tũringĩirwo nĩ Mwathani tũine nĩ kĩama nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Maitũ nĩ ndĩmũtwaragĩra gĩathĩ rĩrĩa rĩothe tũrathiĩ gĩathĩ na nĩ maitũ wendete gũtungata Ngai na nĩ njũĩ nĩ akĩmũtungatĩte mĩaka mĩingĩ kanitha ũyũ na rĩrĩa rĩothe twathiĩ tũthiaga tũriganĩirwo nĩ kũmũkuĩra mbaca ya taithi tondũ atũragia nĩ mwaririkana mbaca ya taithi na ũtungata ũcio nĩ ũtungata wa goro. Na rĩu rĩrĩa ndaririe nao moke macokerie Ngai ngatho, ũhoro ũcio nĩ wamakenirie mũno mũno mũno. Karibu sana mama. Kanitha nĩ gĩkeno ithuĩ twĩnakĩo tuona mami atĩ nĩoka kanitha tondũ mĩthiĩre yake ĩkoragwo ĩrĩ o mĩnyinyi. Ũmũthĩ ngwĩciria nĩ kũigua akenete makĩria tondũ nĩ imagara. Family nĩwe kĩhano ũguo mwaigua nĩwe tũkũrehete
Asante sana. Murega inyuothe abari twachitagwo mageti mwihaku wa Kamau na mwathani muhonokia wakwa ni ndimukenagira ni undu wa kuhonokia na ni njikarite kihinda kiraihu iteuka kanitha no ti kwenda ni murakionora hana ni ndimwendete na ni ndimuhoyagira na nikenaga ni mutungatiri ona tau ndirakenio ni mutungatiri guka gwakwa na kunjira ti no njuke tucokie ngatho na andu akwa tuoka nao ni waya na mwathani aho murathima na umwika wega na Ngai ni anjikaritie wega na ni njikara ndimukuite na ndimwendete na ni ndimuwi tondu kuria ndutite ni kunene na ndimucokagiria ngatho ona riu no ndiamucokeria ngatho na no ndiramwira anyongere matuku tuonanage na inyuĩ niguo ndiramuhoya na mwathani wa murathime na mwike wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani na ndĩmuhonoku. Amen. Thank you so much family. No ni marurukai na guku ni maruta kiheo kiao gia gucokia ngatho kia 40,500. Ni nguria mutungatiri witu mugeni. Okay, ahoere family. Ndugaturie maru, areke ciana ciaku maturie maru. Niwe warĩtie na Thaburi 133 atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa andũ marĩ nyũmba ĩmwe o maiguaine. Amũkĩra ngatho nĩ ũndũ wa maitũ ũrĩa ũciarĩte ciana ici na agacirera, rĩu arĩ nacio ciana ciake na ciana cia ciana ciake, na Ngai wa matu-inĩ ngoro yake ndĩrĩ yanoga nĩ gũtungata na ndĩrĩ yanoga mũthamaki nĩ kwambararia rĩtwa rĩaku. Na rĩkorwo Ngai wahũnagia ngoro ciao wega waku o rũcinĩ, no maikaragie mũthamaki no kamaheaga kĩrĩa gĩothe mekwenda. Aramie mĩhaka ya wĩra wa moko ma ciana ici ciake, ona ũtungata ũrĩa ũmahete mũthamaki ũreke mũthamaki ũmagagĩrĩre, nayo vĩva yaku mũthamaki ikarage ĩrĩ igũrũ rĩao, nao megũtũra me ciana ciaku Ngai, nao ũtũre wĩ Ngai wao. Amũkĩra ngatho nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũtungata ũngĩ wa ciana iria iraciarwo irathiĩ igĩkũraga na mawĩra marĩa mararutwo nĩ ciana ciao na ciana cia ciana ciao mekĩre riri no maramie, nĩ ũndũ nĩkĩo marĩ kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na agathithi, nĩgetha wĩra wao na ũtungata wao wagĩrĩre, nĩ ũndũ wake Kristo mwathani witũ. Jesu ewe nyendete nĩngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara ĩnene nowe wakũhono. Family wengi ngwĩta nĩ family ya Mr. Kirovi na nyũmba yaku ũkai nĩgetha twĩre Ngai nĩ thank you. Eno ni familia wa Mbui wa John na John we mwene John wa Kĩhũmbũ
na tũracokia ngatho maita merĩ nĩ ũndũ wa maitũ Mary Wambui wa John nĩguo amenyeretwo gwĩtwo, na mũngĩhũgũra na hau ũguo kana ũkiuma rĩtwa rĩake rĩ hau, tondũ nĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie kanitha ũyũ twauma Kĩvĩcĩku. Ona rĩrĩa hurũkire nĩ ndĩrarika ciana imwe nĩ ciaregiete gũka Thandi, moigaga cũcũ wa Thandi ndarĩ kuo, koguo nĩ akĩrĩ na impact gũkũ, tondũ ona niĩ rĩrĩa pasire yo ndarigwo rĩu ngũikara atĩa rĩu gũkũ atarĩ kuo, no Ngai akĩrĩ mwega tondũ nĩ tuonete mawĩko make. Na ningĩ rĩu ithe wa Cikũ James Kerothi ndaraigua wega na rĩu nĩ mwega, na nĩkĩo tũkĩrĩ haha tũracokia ngatho maũndũ merĩ. Ngai ayo mwĩke wega. Na nĩ ndona mwĩna ibuku mũine ibungo igĩrĩ tu mũtungatĩri. What a friend we have in Jesus. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. What is take everything to God in prayer. Arurukai mwena ũyũ. Family ĩno nĩ macokeria Ngai ngatho. Ehe kĩrĩa wĩnakĩo Wambui gĩkĩrwo haha bace. Hey Wambui baca. Family ĩno nĩ moka na ngiri 47. Rekei tũma appreciate. Na Wambui nĩ ongerera ngiri 10 nĩ ũndũ wa kũririkana mami wao. Thank you. Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ tũkwambararia na tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũciĩ ũyũ wa Wambui wa John. Ngai thengio Mwathani tondũ nĩ gathabarĩ ũtwaranĩte nao. Mwathani nĩ ũmanyitĩte na guoko gwaku, ona nĩ ũmaigĩte Mwathani na ũrũmwe ũmwe. Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkwĩra tiga tũkwĩrire nĩ thengio. Ngai ona nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ tũkuonete thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kĩrobi. Ngai o mwega na mũthingu ararĩ mũrwaru, na rĩu nĩ ũwe wĩ haha kĩgongona-inĩ gĩaku atarĩ na mũkwanjũ. Ngai aretwara na magũrũ make merĩ. Ngai ona nĩ arahota gũturia maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, no tũkwĩrire nĩ thengio, na nĩkĩo family ĩno Mwathani ona nĩ kwagĩrĩire Mwathani yũke hekarũ-inĩ yaku. Ngai yũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa St John's Mwĩmuto kĩrĩa kĩmaragĩrĩria Mwathani gũka gũkwĩra nĩ thengio. Ngai Mwathani amũkĩra ngatho ciao. Reke igongona rĩrĩ maruta Mwathani ũtuĩke nĩ mwaki marĩrĩmbũkia Mwathani wa kĩgongona ũrĩa aragĩrĩria mũciĩ wao. Ngai ũrĩa aragĩrĩria Mwathani ciana na ciana cia ciana ciao. Ngai na Mwathani rĩrĩa magwĩtana magũkaĩra mecikaro-inĩ ciao. Ngai ũkaiguaga mathaithana mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani merirĩria ma ngoro ciao mwaka ũyũ wa 2026. Ngai twahoya marotuĩka ma kũhingia kũgerera gĩko gĩkĩ meka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Ngai Mwathani maninĩre memenyi, maninĩre cianangi, no magitĩre Mwathani, no monererie gacĩra. Ngai no tungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ngai reke Mwathani mwaki ũcio ndũkanahore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, no wĩrĩithagĩrie ng'ondu ciaku na wĩyarahũgĩrĩragĩrĩre Mwathani ndungata ciaku kuma thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Mwathani gĩthiĩ na mbere na kũmarathima
na kumakinyeria munyaka waku wa Jerusalem thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru itwara na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ndamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu na hĩndĩ ciothe, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Ngai aromwĩkaga wega, Ngai aromũhonagia, Ngai aromũtungatagĩra na mũhingũrĩre mĩrango na mwĩkage maũndũ ma ũtugi. Amen. Amen. God bless you. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria Famĩlĩ ĩngĩ tũgwĩta nĩ famĩlĩ ya mwarimũ, famĩlĩ ya mwarimũ ĩtongoretio nĩ David. Karibu sana. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire, waigire ndũkatiga thĩna-inĩ, ona ũmũthĩ ũyũ no ũndũire, wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Mũkĩrĩega Nĩtũrĩega. yuka nikararia nikararia niĩ mbarĩ ya mwarimũ nĩ ithuĩ mwarimũ anyway ke ambe ageithanie nĩ ndũire haha. Mũrĩega mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Caroline Mũringi wa Ng'ang'a na ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ndikwaria maingĩ no macio. Ona ndaragia mũno. Mũkĩrĩega rĩngĩ. Mwarimũ ũcio tũragweta nĩwe Walter Mbuthia na nĩwe ihiga-inĩ akĩandĩkĩtwo twaheirwo oneo twĩ famĩlĩ. Kĩigĩrĩro kĩa ihiga kĩanemirwo mwarimũ Mbuthia na Ndava. Justus Ndava nĩ wa Kĩbĩcĩkũ, nĩ ũrĩa makĩrutĩte wĩra ũcio wa gũkũ. Kanitha ũyũ ũkĩ history nene tondũ rĩu ona kĩhumo kĩa kanitha ũyũ nĩ mbeca ciigagwo nĩ athuri acio erĩ harĩa Gini Posta na icio ciagũrire kĩa gĩkĩ. Mbarĩ ya mwarimũ ndĩkĩigana ũũ nĩ nene na ngwĩciria Rodi ũkĩrĩ gũkũ nyakĩo wĩ gũkũ Kaigai Ũrĩa wĩtainio na famĩlĩ ĩno ũkai haha tu nĩgetha tũmũyoere kĩrathimo kĩu. Kĩmambe magĩtige gũka angĩkorwo hatikĩrĩ angĩ. Tũtikĩigana ũũ tũrĩ aingĩ mũno no ũrĩa gũkĩhana nĩ atĩ ciumia igĩrĩ thiru nĩ tũrakĩrĩ na mũciba. Mũirĩtu witũ wa mbere wĩtagwo Nyathĩka, ũcio nĩ agĩthiĩte kahinda ahikĩte kũrĩa Mũrang'a. Mũthuriwe nĩ aragĩtirwo koguo nako nĩ kwenjwo. Famĩlĩ iria cienjagwo tũtingĩkũrĩtie njuĩrĩ. Tũkĩrĩ na ũhoro ũcio wa gũcakaya famĩlĩ yothe. Ũhoro ũcio mũtiakĩwĩiguire wakĩrĩ akiugĩte mũthuriwe akiugĩte thutha wa thikũ ithano agĩcinwo na agĩkorwo agĩthikwo, koguo ona memoria tũrakĩrĩ nayo hĩndĩ ĩngĩ. Nĩkĩo famĩlĩ ĩkĩrĩ ona maũndũ macio ma gũcakaya. Na rĩu ithuĩ tũkĩrĩ haha tũkĩririkane mwarimũ Walter Mbuthia na Neri Wambui. Neri Wambui akĩrĩ mũtumia wake. Makĩrĩ kũrĩa hakwa hau nĩho tũkĩmaigĩte na nĩtũkĩmaririkana na njĩra nene. Tũkĩrĩ famĩlĩ arĩa magĩũkĩte gwakwa tũkĩmahete oneo ya gwĩka atĩ nyũmba ĩgĩtagwo Mwalimu Heights na tũkĩrĩ hau tũgakĩnina ũhoro ũcio. Thank you. Na nĩ thank you nĩ kuoerera wĩra wa mwarimũ nawe ũgatwarithia. Tondũ ũgĩtungatĩte mũno kanitha. Nĩ tũgĩtũmĩte mbeca paybill na gũkĩrĩ hana ũguo ĩgĩkaga atĩ ĩragwo yagĩciara mahatha ĩkĩongithagia twerĩ. Ũyũ nĩ twakĩaririe na mũtungatĩri na agĩtwĩra tũtiakĩmwĩrire onake nĩoĩ atĩ nĩ tũrakĩenda mũciba ũcio na koguo tũkĩrĩ haha nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio.
tugikirie 2020 ona ukihana uguo. Thank Okay, you very tuma much. appreciate na tumahoere. Karibu sana. Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe o rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku mahinda maya ma mũthenya twĩna ngatho nyingĩ ngoro-inĩ citũ nĩũndũ nĩ tũkuonete maũndũ-inĩ maingĩ. Kahinda gaka Jehova nĩ tuoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno, o toguo twerwo nĩ bamĩrĩ yumĩte handũ haraihu, kĩhumo kĩaguo kuma mwarimũ Walter Jehova na gĩgaikũrũka nginya kũrĩ David na nginya kũrĩ ciana ciao. Mona nĩ wega o ũguo mekĩte maũndũ mega moke nyũmba-inĩ yaku nĩgetha mahote gũgũcokeria ngatho. Ngai mwene hinya wothe we maiguaga ũmaririkane rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũmane ũũgĩ wa gũka kĩgongona-inĩ, kĩgongona kĩu kĩromarĩrĩria. Nĩ wega Jehova nĩ ũndũ wa nginya kũmahe kĩoneki o ta ũrĩa wahonirie andũ 10 arĩa marĩ na mangũ, no ũmwe wahotire gũcoka nyũmba-inĩ yaku kũrĩ we na gũkwĩra nĩ wega. Ũguo noguo wameka mũthenya wa ũmũthĩ. Maririkane maũndũ-inĩ maingĩ marĩa mothe makoniĩ bamĩrĩ ĩno, ciana ciao, maũndũ mothe marĩa mamakoniĩ Jehova, thiĩ na mbere na kũmeka maũndũ mega. Na ũũgĩ waku ũhote gũkorwo wĩ mbere yao, atĩ nĩ marĩkuonaga, nĩ marĩgwĩtigagĩra na marĩtwaranaga nawe, nĩ ũndũ we wĩ Ngai wĩkaga andũ aku maũndũ mega. Na twahoya maũndũ mau mothe o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai hatwarane na inyuĩ, Ngai aromũrathima amwĩkage wega hĩndĩ ciothe. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Family ĩyo ĩngĩ ngwĩta nĩ family ya Mr. Ndwaru. Karibuni sana. Mr. Ndwari nĩ nyuma na expectation yake gũka no nĩ akoretwo akĩremererwo of late na Ngai akĩrĩ mwega tondũ no akĩmũrathimĩte. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa wako waku nĩnenete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Tukinye hau rwĩmbo. Bwana Yesu asifiwe. Tugeithanie ũguo nĩ ũndũ wa mwathani Jesu. Kĩroko gĩkĩ ndĩ mwega, marĩtwa makwa njĩtagwo Maggie Ndwaru kana Maggie Gibbs, ũyũ nĩwe Gibb na Maggie Gibbs arĩa matajũ. Na ndĩ mũhonoku ona rũcinĩ rũrũ na nĩ ndĩrakenera Ngai. Tukĩte haha gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Murega a Cristiano a St. John's Mwemuto njikai ũguo. Thengiũ mũno. Ndakena nĩ kũmuona mothiũ manyu marakenga wega mũno. Rĩu tũnahana mũtumia wakwa tũkĩte gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maingĩ mũno atwĩkĩire. Kahinda karĩa kuma hĩndĩ ya nĩtuge ona kuma hĩndĩ ya twaciarirwo na twahikania, Ngai nĩ atũteithĩtie na tũgeka maũndũ ona mangĩ mũndũ ndeciragia no ahote gwĩka. Na rĩu kaũndũ kangĩ thengiũ mũno mũtungatĩri nĩ gũtũhe chance ĩyo. Kaũndũ kangĩ kwendaga kuga twathomaga kĩbĩcĩku, thomete Sunday school yakwa kĩbĩcĩku kuma tene na kuma kĩbĩcĩku rĩu tũgĩgĩũka haha. Rĩu ngũtwaraga mĩaka ĩyo 33, mũndũ wĩna mĩaka 33 githĩ ti mũtumia na mũthuri rĩu? Ĩni githĩ ti mũndũ wĩna nderu ona hihi hakuhĩ kũgĩa mbũĩ kũu kanitha itũ hau ĩrĩ, tũtigathake na Ngai. Nĩ kanitha ngũrũ already, koguo tũcokagĩria Ngai hĩndĩ ciothe na tũkenagĩre mawĩko make. Thank you so much. Twĩna family ya ciana no matinahota gũka ũmũthĩ, nake baba ndanahota gũka tondũ ira tũhe thabarĩ tũrarĩ ngũcia nĩ aranogire mũno. Asante sana. Thank you. Thank you. Family no nĩ maruta 30 tũma appreciate. Ngai mwene hinya wothe nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũtana ũrĩa wanakorwo naguo igũrũ rĩgiĩ bamĩrĩ ĩno Ngai. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mokĩte tũnyitanĩre ta kanitha Ngai tũgĩ celebrate ũrĩa wĩkĩte mĩaka 33. Ithe witũ mwega tũcokeria bamĩrĩ ĩno ngatho nĩ tondũ nĩ maũtungata wambĩrĩirie na baba wao
na nĩ atungatĩte nyũmba ĩno kwa ihinda iraihu. Ngai ona rĩu ũkũrũ-inĩ wake ngoro yake ĩkoragwo ĩrĩ o gũkũ. Mwathani tũgagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa wanamũrũgamia na ũrĩa wanamũhe kĩo kĩa wĩra waku. Na rĩu ningĩ Ngai ona ciana ici ciake nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wao, nĩ tondũ nĩ ũmarathimĩte Ngai. Arĩa Mwathani magũtungatagĩra ndũrĩ hĩndĩ wanamaconorithia. Twahoera Gibbs na mũtumia ũyũ wake Magi nĩgetha Mwathani ũmatongoragie na ũmekĩragĩrĩrie irathimo ciaku. Twahoya Mwathani ũcemanagie na mabataro ma ngoro ciao. Twahoya Ngai kĩrĩa gĩothe makũhoya ũkamahe Mwathani. Twahoya ũmagitagĩra kuma kwĩ ũru wothe mawĩra-inĩ marĩa marutaga. Ona thĩinĩ wa mũciĩ wao Ngai ũmagitagĩre kuma kwĩ ũru wothe. Na nĩ twahoya Mũthamaki Ngai atĩ kĩrĩa gĩothe ũmahete meroragĩre gĩgĩciarana nĩ tondũ ũtwĩrĩte Ngai tũkũgerie thĩinĩ wa nyũmba yaku kũrutĩra tuone ũrĩa ũgwĩka. Nĩ twakĩhoya ũtũre ũmagegetie Mwathani na wĩrutĩri wao ũtũre wonekanĩte na ũrehete ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nacio icio nacio maruta ũmũthĩ Ngai ũcirathimĩre wĩra waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Ngai witũ aromwĩkaga wega, amũtongoragie mũkiumagara na mũgĩcoka. Ngai amũheage favor maũndũ-inĩ manyu mothe. Amen. Amen. Nĩ ngwĩta rĩu bamĩrĩ ya Wacuka. Bamĩrĩ ya Wacuka. I didn't have a confirmation, no nĩ tondũ ndinatĩrio kwoguo nĩndĩramenya mwĩkuo. Ĩni, karibuni, karibuni. Ndarora kũrĩa nyumĩte, ngona Ngai mũtheri, ndarora kũrĩa ndĩrathiĩ, ngona Ngai mũtheri. Ndarora kũrĩa andũ a nyũmba ya Wacuka, na andũ a nyũmba ya Wacuka mũke. Tũtinahota gũcemania wega ĩ, no nĩ kuga mũndũ wa nyũmba ya Wacuka ona ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ haha. Nyina wa Wacuka we mwanya nĩ ahe ngiri 10 na tata Gacirũ 5 na ithe wa Wacuka nĩ ararutĩte 5, koguo ahe ngiri 20. Nake Paul nĩ egũtũma 10. Mr. Chege nĩ agerera 3 na Mrs. Kabeto 4. Nake my sister haha nĩ aruta ngiri. Niĩ ndikũrutĩra haha tondũ ndĩ mũgeni wa kĩrĩa wa testimony, koguo nĩ ngũneana ciakwa. Thank you so much. Ũhoere bamĩrĩ ĩno ĩtagwo bamĩrĩ ya Wacuka. Ngai aromwĩka wega na aromũrathima. Tondũ ndinakĩhota gũtaranĩria, ndikũhota kũgweta Ndetoto, no nĩ ũgĩtarwo. Amũkĩra ngatho gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani, tondũ wa kũmenyerera bamĩrĩ ĩno ya Wacuka, ũkamagitĩra na ũgitĩri mũnene Mwathani, na ũkagitĩra mawĩra ma moko mao. Njiaro ciao Mwathani wa matu-inĩ ũgatũma ithegee, na noguo tũrahoya Mũthamaki gũkorwo ho gwaku ona rĩu, gũthiĩ gũgĩthamakaga thĩinĩ wao na Mũthamaki wa matu-inĩ, ũkĩmatwaraga kuma ikinya rĩmwe nginya rĩrĩa rĩngĩ, getha mathiĩ magĩkwambaragia na magĩgũtĩaga, makiumagara na magĩcoka. Nĩ twamahoera rĩrĩa maracĩa maũndũ mararia, maheage anointing yaku na presence yaku ũgatũma gekorwo ho, nĩ ũndũ wake Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai aromũroraga na tha ciake nyingĩ, amwĩkage wega rĩrĩa mũkũmũhoya, rĩrĩa mũgwĩka maũndũ manyu. Ngai amũheage gĩkeno. Thank you mũno. Na mũramenya ũyũ nĩ ndamwĩrire nĩ arutire gĩtĩ, mũraririkana i? Thank you. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Nĩ mũtungataga mũno kanitha ũyũ. Ngai onage ũtungata ũcio wanyu akamũririkana. Nĩ ngwĩta rĩu bamĩrĩ ya Kahoro, bamĩrĩ ya Mr. Kahoro. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩ ngũraha magegania na
tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩngũrete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ndarĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ thengio Ngai ũrotũgĩra nacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana thengio Ngai ũrotũgĩra. Ĩno microphone ya kahoro. Mũkĩrĩega kanyamũ kana tondũ ng'ang'a kuuga no mũraigua okay njĩtagwo Kahoro ũyũ nĩ mũtumia wakwa nyina wa Gaciri nake ũyũ nĩ maitũ na nĩtũmwendete mũno rĩrĩa njokagia ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ o haha wĩ hamwe na ithuĩ ti andũ aingĩ mena maigana ũũ akũrũ ũguo asante sana mama rĩu tũrĩ aingĩ no matiuma kuo acio angĩ me kũndũ kũngĩ kũrĩa mũmenja matinahota gũka ithuĩ tũtirĩ anini mũtungatĩri no kũgeria na Ngai atũigĩte muoyo rĩu ndĩna kĩndũ ndĩrenda gũkũhe mũtungatĩri tondũ ti kĩnene ũguo mũrĩega gwĩcira nĩ mũnjũĩ inyuothe tondũ ndĩgĩtũraga kanitha ũyũ kuma rĩrĩa ndarĩ mũnyinyi na rĩu ndĩkũrĩire na nĩngenagĩra Ngai ũcio tondũ nĩanjĩkĩraga hinya ngahota gũka nyũmba-inĩ yake noguo nĩguo ndĩriragĩria mũno matukũ makwa mothe nĩgetha ndaima thĩ ĩno ngonana nake kũrĩa mũici wa igũrũ Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo kanitha ona niĩ nĩ ndeĩtĩria ngeithanie njuge ndĩ mwega na nĩhonokete na mũthenya wa ũmũthĩ no gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make maingĩ marĩa atwĩkĩte agatũgeria mĩkuru mĩritũ na agacoka agatũhĩtũkia nĩtuonete wega wake hamwe na ciana citũ na bamĩrĩ citũ na tukuga tũkũmũtũrĩra na tũmũtũrĩre ithuothe hamwe na inyuĩ na ndirikanie baba tondũ nĩekũririkanaga nĩtũmwĩtaga ũguo ithuothe no ndĩmwĩtaga Ernest Kaitho wa Gaciri ũmũthĩ nĩ anniversary itũ yarĩ ya mweri 5 Mei ona gũkorwo tũririkanaga tuona Ngũgĩ na mũtumia wake marũgama tondũ ũhiki witũ warĩ kanitha wa PCA at the same date but different years na nĩtũragocera Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Ngai witũ amũrathime. Amen. Thank you. Mũtungatĩri hau ndikũĩ ndikũririkanaga hau ndũkũĩ itakĩrĩtwo anyway twarĩ ndĩkwĩrĩtwo twarĩ a mũthuri wetagwo George Gaciri Kahoro kuma tene na nĩ wa kanitha ũyũ mũno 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 mũthuri wa kanitha na nĩo magĩakĩte gũkũ. Asante sana mũtungatĩri. Rĩu rĩ ciĩ thimũ-inĩ ciĩkĩre thimũ-inĩ o nĩ ũikĩtie thimũ-inĩ thengio rũgama mũrore mwena ũyũ mamu nĩgetha tũhoe na inyuĩ mahoe rũgamai o ũguo. Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ tũkũgatha na twambararie rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa mũciĩ ũyũ wa maitũ nyina wa Kahoro. Ngai Mwathani ndungata ĩno yaku yana gũtungata wĩ thĩinĩ wayo ona ũkũrũ-inĩ wake Mwathani no aragũtungata hamwe na mũciĩ wake na mwana wake Mr and Mrs Kahoro. Ngai Mwathani amũkĩra ngumo na ũgociriri na gĩtĩo nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku twahoya Mwathani atĩ ũmaitĩrĩrie Mwathani irathimo ciaku Mwathani iria itaumagwo thutha nĩ kĩeho na kana maithori. Mwathani rathima ciana cia ciana ciao na ciana ciao arĩa me hakuhĩ na arĩa me kũraihu. Ngai ithe mwene hinya wothe rĩrĩa rĩothe Mwathani marĩ gũkayagĩra Mwathani ũkaigua mũkayo wao. Ngai nĩ thengio Mwathani tondũ ona nĩ moka gũcokia ngatho nyũmba-inĩ yaku. Ngai maririkana harĩa ũmarutĩte na harĩa ũramatwara. Ngai
Mwathani twahoya ngatho ciao Mwathani cituĩke mũtararĩko mwega na kũrĩ we na cikinyĩre Mwathani gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nacio ciakinya Mwathani wĩikũrũkie irathimo ciaku Mwathani igũrũ rĩa mũciĩ ũyũ Ngai. Tukauga nĩ thengio Mwathani tondũ kũhĩtũkĩra Mr and Mrs Kahoro Mwathani nĩ tũrona atĩ ihiko Mwathani we nĩ ũtũragia Ngai. Mwathani arĩa marerirĩria Mwathani kĩhiko kũgerera Mr and Mrs Kahoro Ngai. Mwathani ũromateithia gũikara thĩinĩ wakĩo Ngai. Gĩkĩ Mwathani thiĩ na mbere na gũkĩrathima mahe mĩaka mĩingĩ matũranie na gĩkeno Ngai na matũranie mendaine Ngai. Mwathani thiĩ na mbere na kũmatungatĩra na thiĩ na mbere na kũmeka wega na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Amen. Amen. Na kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwaranagie na inyuĩ na gĩikaranagie na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Thank you. Rĩu nĩ asanti sana. Waitotia rĩu nĩ waitotia. Ũka maitũ. Ũka rĩu. Kũrĩa ũndutĩte nĩ kũraya Ngai. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Marĩa ũnjĩkĩire nĩ manene Ngai. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete ũkinyagĩrĩra irathimo ciaku nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Hena kamero haha nĩ njũĩ ndũngĩaga kiugo oro kĩmwe mamu gagũtwĩra kau. Mũrĩega inyuothe? Niĩ nĩ ngatho ngũcokia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo ndĩho na ngamũcokeria ngatho mũno. Niĩ nĩ ndathamire gwitũ Mwangigĩ na ngĩũka Kĩbĩcĩkũ na ngĩtuĩka wa mwena ũyũ 1957. Ndikĩrĩ rĩu ũhoro menyaga wa Wangigĩ, menyaga wa Mwĩmuto. Amen. Ona aya twĩna mũnjĩtaga nyina wa Itotia. Itotia nĩ ũyũ. Oh, thank you. Geithia Itotia, nisalimie. Na ndehetwo nĩ Itotia rĩ, ndehetwo nĩ andũ othe tondũ nĩwe first born. Twĩtagwo mbarĩ ya Itotia Wangigĩ. Rĩu niĩ ngatho ngũmũcokeria mũno kanitha ũyũ. Twaririkane kuma bomb blast nĩ mwarũgamire na ithuĩ. Tũroka gĩkuũ kĩa ithe wa Itotia mũrarũgama na ithuĩ. O mwaka ũyũ ningĩ nĩ mũrũgamĩte na ithuĩ. Kwĩ mathĩna maingĩ na mũgatũhoera na andũ a kanitha ũyũ makarũgama na ithuĩ tũkarũgama. Tũngiuga atĩa? No tugire Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nĩ ahonokirie 1983 na ndũraga nũmĩtie ũhonokio ũcio. Ona rĩu matukũ makwa marathiĩ gũkuhĩrĩria. Ndĩrenda tũtwarane na Mwathani tũtigatigane nake. No nĩ ngũmũcokeria mũno ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa bomb blast. Tondũ ndirĩ ndakorwo na mũthenya mũnene ũguo. Na gũtirĩ mũthenya ona ũmwe mwatiganire na ithuĩ. Thĩinĩ wa mweri mũgima tũcaragia ũhoro ũcio na kĩoneki kĩa Ngai gĩkĩoneka. Njokagĩria kanitha ũyũ ngatho mũno. Mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ wa mũrũ wa maitũ. Etagwo Njeri nĩwe maitũ. Aroiga nĩ ekũrũgama naniĩ tondũ e hakuhĩ naniĩ. Rĩu ona bamĩrĩ nĩ ĩrũgamĩte naniĩ, no rĩu tondũ andũ othe o kanitha-inĩ mena mawĩra ta maya. Ndameta ta mũkũi maroiga nĩ mahĩngĩcĩtwo mũno na mena occasion ciao. Maranjĩra no tũmũteithirie no tũtihota gũka. Tũgĩũkire na Itotia, arĩa angĩ maikarĩte kũraya mũno no ndĩroiga tũrĩ aingĩ nĩ ũndũ Ngai ndakĩnyihaga. Thank you mũno. Asante, asante sana. Kende mũgeithie kanitha mũrĩega. Niĩ nĩ njĩtagwo John Itotia wa Njũmbi. Na nĩ mũkũrũ, mũthĩ nĩguo ndahota gũka gũkũ kanitha ndirĩ ndoka. Tũhoyagĩra kahawa cukari, St. Peters. Okay, thank you. Thank you so much. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ha marĩtwa njĩtagwo Njeri wa Kĩmotho na ndĩ niece ya
auntie. Nyina aitwa Tia. Firstborn, my dad is the last born. Wow. But we thank God she nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa mũhete na nona no ahota gũthiĩ mũgũnda na kũrũgama na gũka kanitha na nĩ atuonete atĩ hai Ngai nĩho he kĩrathimo. Ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani nĩ kũhonokia na ndĩ haha kũrũgamĩra mbarĩ itũ yothe. We are many but we all serve in church in different capacities. So arĩa monekana magoka. But we are together in the spirit. Asante. Mũrĩ arathime mũno. Mũno mũno mũno. Mũthenya ũrĩa ndathire kwa maitũ ndamũkorire mũgũnda akĩrĩma. Kũruta ngatho cia ngiri 32. Rekei tũma-appreciate. Rekei tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno. O rĩngĩ Ngai nĩ twoka mbere yaku kahinda gaka ka mĩaraho tũgĩgũcokeria ngatho. Nĩma nĩ Ngai nĩ tũkuonete maũndũ-inĩ maingĩ ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ bamĩrĩ ici nĩ ciahota gũka nyũmba-inĩ yaku nĩgetha cigũcokerie ngatho. Nĩ twaririkana nyina wa Itotia na njĩra nene Jehova o we wĩkaga maũndũ mega. O ũguo atarĩria atĩ kuma mũnini nĩ akoretwo nyũmba-inĩ yaku kuma Wangigĩ na nginya ona oka gũkũ Mwĩmuto Jehova. O ta ũrĩa Daudi augire atĩ kuma ũnini wake nginya harĩa akinyĩte ndorĩ ona mũndũ mwĩhokeku arekereirio nĩ Ngai. Ũguo nĩ wĩira wa nyina wa Itotia na nĩ mandũ mũrekereirie. O ũguo atũtarĩria maũritũ akoretwo akĩgerera kuma bomb blast, kũndũ wananyũrũrio, kũndũ wanagerera maũndũ maritũ Jehova no ũkoretwo ũkĩmũrũĩrĩra. Nĩ tũngĩhoera bamĩrĩ ĩno Jehova ũthiĩ na mbere na kũmeka maũndũ mega. Maririkane Jehova kũndũ marĩgeragĩra ũritũ Jehova mahotanĩre nĩ ũndũ matiĩhota meiki, no we wa matongoria Jehova nĩ mariumaga marĩ ahotani. Nĩ tũngĩririkana nginya ona na ciana ciao Jehova thiĩ na mbere na kũmeka maũndũ mega. O ta ũguo kiugo gĩaku kiugaga atĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kega gekĩtwo nĩ karĩrathimaga nginya ona na ciana ciao. Maririkane Jehova no meke maũndũ mega, no mahote kũmeheria na maũndũ mothe na mĩtego yothe ya mũcukani. Reke ũtheri waku ũkorwo ũkĩmatongoria na hinya waku ũkorwo wĩ hamwe nao. No nĩ ũndũ wa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ngai witũ amwĩke wega na Itotia. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Njiarwa ciaku ciothe arotuĩka arathime. Amen. God bless you so much. Rĩu kahinda gaka nĩ ngwenda kũ recognize presence inyuothe mũkoretwo mũrĩ ageni. Aya mokire na arĩa othe megũkĩte. Na in the midst of them twĩna mũgeni mũrata wakwa ndacemanirie nake thĩinĩ wa kanitha wa mũtungatĩri mũthuri wakwa kũrĩa Ebulbul, ona ngoro ndaikaraga kũu, na ngĩmwĩra oke acere gũkũ ũmũthĩ na nĩ aiguire. Nĩ ndĩrenda kũ-recognize presence yaku Alice. Thank you so much for coming all the way. Na nĩ oka haha na nĩ aheana bahasha yake. Koguo no nyende on behalf ya ageni othe ũke ũgeithanie tu hanini tũcoke rĩu nĩgetha nĩngũhe Mr. Garama Mukondi nĩgetha tũtwarithie kĩpindi kĩu kĩngĩ gĩa kũruta bahasha citũ cia anniversary na kũruta testimony. So karibu sana ma'am. Thank you for coming all the way. Nĩ ndĩrariganĩrĩtwo nginya gũkũririkania na wanjĩrĩte ngũririkanie no we ndũnariganĩrwo. Rĩu kwoguo nĩ ndakena mũno mũno ndakuona. Thank you. Nĩ aneo kamero ana nĩkĩhe haha. Ũgeithanie tu njoke njĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ waku. Mwathani agocwo. Amen. Mũrĩega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Alice Wangui wa Kariuki. Ndĩ mũhonoku rũciinĩ rũrũ rwa mũthĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho o hĩndĩ ciothe o wakĩana gwatuka nĩ ũndũ wa gũtũũra rũgamĩte naniĩ. Nĩngoretwo na maũndũ rĩngĩ maingĩ marahatĩrĩria, rĩngĩ mangĩ nĩ ngũire, mangĩ nĩ njũkĩrire, ngacoka ngacokeria Ngai ngatho mũno. Ndoigire ndirĩ ũngĩ ngĩeterera tiga o wĩ igũrũ.
Ati ndiragwa kuri uguaga agathie agekirwo cuma. Kuri uguaga ukaigua ni akuire. Anie ngwaga na ngathie ngekwo x-ray ngakorwo ndi mbica. Koguo nikio ndimwira ngamukenera na ngamucokeria ngatho. Riu thomaga kanitha wa ACK St Peter Buruburu Ngong. Anikuo mucie. Anikuo tutungatagwo ni Reverend Ikoro. Uyu witu. Riu koguo ni neighbor na ni andu a mucie. Ngai itu amurathime na mwike wega. Na nĩngũkĩte na mũirĩtu wakwa nĩ ũngĩamũgeithia ũkwe haha hakuhĩ kana nja. Ngũi. Oh. Mwathani agocwo. Amen, karibu sana. Hama rĩtwa njĩtagwo Sarah Wanjikũ wa Kariũki. Ũyũ nĩwe mathi witũ. Nĩ anĩa tũrereire kanitha-inĩ. Tũthiaga kanitha ya Reverend Samuel Njoroge. Kubulbul. No niĩ ndakĩhamire njikaraga Kamakis, koguo ndakĩhamire nginya kanitha. No nyitĩrĩire Mwathani tondũ nĩ akĩndũgamĩtie na mũrathimwo mũno. Nĩ njikirie Thanksgiving yakwa. Okay, thank you. Okay, tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu. Ngai mwene hinya wothe nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrehere ageni aya Alice na mũirĩtu ũyũ wake. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa mbara iria wanarũĩrĩra ndungata ĩno yaku Alice. Anakorwo na maũndũ macio agweta ma kũgwa, no Mwathani no ũmũrũgamĩtie no ũkamwĩka wega. Ona rĩu gũcoka kuma maĩ mahiũ na agoka gũkũ gũtũcerera, ithe witũ mwega tũgagũcokeria ngatho na tũkahoya Mwathani ũthiĩ na mbere kũrathimaga ngoro yake na meciria make ũmũheage thayũ na gĩkeno. Na ningĩ Mwathani ũmweheragĩrie maruo ma mwĩrĩ ũkamũrathimaga nĩgetha agathiĩ na mbere agĩgũtungataga. Ona nĩ wega nĩ tondũ wa mũirĩtu wake nake ona ciana ciake ingĩ ithe witũ wa igũrũ mekage wega. Kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrotwaranaga nao kuma rĩu nginya tene na tene, na nĩgetha matũũre nyũmba-inĩ yaku makwendaga ona magũtungatagĩra nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. May the Lord bless you so much. Ngai akũrathime mũno Alice na gwĩke wega. Your daughter, God bless you so much. Yes. Tutetete ngarama no nyende kũ-recognize presence ya nurses. Kũngĩkorwo wĩ gũkũ now you are a nurse. Can you keep standing? Kamwe, You are a nurse. kamwe, I think we have many nurses here. Gũtirĩ na nurses angĩ. We only have Anita. Uka Anita nĩgetha ũrũgamĩrĩre. I just want to bless you. Andũ aya nĩ marutaga wĩra mwega mũthaka mũno. Gũkũ nĩ tũrĩ Anita na nĩ tũrĩ Mercy. Tũtirĩ Mercy. Na nĩ tũrĩ ũngĩ ũrĩkũ? Nĩ tũrĩ Isabella. Kuna mwingine? Kui. Family ya Ngarama Mũkondi nĩ kũrĩ nurse. Tiguo. Wairimu. So there was a nurses day. Ilikuwa jana ama ni juzi? Or nurses week. So let's appreciate. Reke itu appreciate nurses. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na ndĩrenda kuga happy nurses week. Na ndĩmwĩre Ngai amũheage healthy njega nĩgetha wĩra ũrĩa wothe mũrutaga Ngai aũrathimage na mũtũmage andũ aingĩ makahona nĩgetha ũtungata ũcio wanyu naguo ũgathiĩ na mbere kũrathimwo na gũtherema. Just Neil, I just want to speak a word of blessing. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Anita na Mercy na Isabella ona Wairimu arĩa marĩ a kanitha ũyũ Ngai na nĩ ũmahete ũtungata wa gũkorwo me nurses. Ithe witũ mwega ũtungata ũcio nĩ ũtungata wa goro na nĩ ũtungata ũtarĩ mũhũthũ tondũ rĩu Mwathani nĩ rĩtana. Mũndũ atetĩtwo nĩwe thĩinĩ wa wĩra ũcio Ngai ndangĩũhota. Na kwoguo Ngai tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩra macio marutaga ona manakorwo me kĩrathimo Mwathani kũrĩ andũ a itũũra rĩrĩ. Ithe witũ mwega twamambararia kũrĩ we nĩgetha marorage no mekage wega no marathimagĩre mawĩra mao ona marathimagĩre mĩciĩ yao ona matanya ma ngoro ciao Ngai makinyanagĩre.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Happy Nurses Week. God bless you. Thank you. Karibu Mr. Ngarama. Karibu. Tutware na ihenya nigetha tukirĩkĩrĩrie ndeto ĩyo nigetha tuheo kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ ndarũgama haha handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha. Ũmũthĩ tũnyitanĩirie maũndũ merĩ. Hena ũhoro ũcio wa anniversary, 33 years of God's grace. 33 rĩrĩa ngorwo kĩrĩkanĩro-inĩ kana he nĩrĩ significance. Nyonire Jesu nĩ tambirwo na mĩaka 33. Tondũ ambirie wĩra wake na mĩaka 30, gwatuĩka arutire wĩra mĩaka ĩngĩ 3 kana 3 na nuthu. Koguo Jesu ambithirio na mĩaka 33. Nĩkuo tũgĩ-celebrate ona kũriũka kwa Jesu Kristo na tũgĩ-celebrate mĩaka itũ ya 33, koguo ĩna significance ĩyo. Ndaiga ningĩ tũnyitanĩirie maũndũ merĩ, kwĩna mũthenya wa gũcokia ngatho, Testimony Sunday. Nĩgomanire na ũhoro wa anniversary. Rĩu koguo na nĩtũĩ he arĩa ageni aitũ a gĩtĩo a mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo tũgũthiĩ na njĩra ĩno, ageni a gĩtĩo nĩ megũka matũrehere bahasha yao. Tũima hau tũthiĩ he athuri a kanitha nao matũrehere. Tũima hau tũthiĩ he athuri othe, na tũima he athuri othe tũthiĩ he atumia, tũhinge chapter itũ handũ harĩkũ hau, na tũgũthiĩ na ihenya mũno. Nĩ njũĩ nĩ ndĩretĩtwo na bamĩrĩ yakwa ndĩnahota gũka ũmũthĩ, no nĩ tũgũka mũthenya witũ na bamĩrĩ yakwa, no ndĩna 12,000 haha cia kwambĩrĩria wĩra wa bamĩrĩ yakwa, no nĩ tũgũcoka tũgĩũke. Rĩu koguo cikũingĩra kĩondo-inĩ kĩu. Ageni aitũ a gĩtĩo, ũmũthĩ twambĩrĩirie na Ann Kĩnyanjui. Nĩwe mũgeni witũ wa gĩtĩo wa mbere ũmũthĩ. Ann Kĩnyanjui nĩ atũhe 15,000. Thengiũ mũno Ann Kĩnyanjui. Ũcio ũngĩ nĩ Rose Jerry, ndiũĩ kana nĩ atũmanĩte. Nĩnguonete cikwarũgamĩte haha. Rose Njeri, toima hau he Rose Wamarwa hota gũkorwo ima gĩthomo gĩa gĩthũngũ. Rose Wamarwa nĩ gũtũmĩte 8,000. Hena George Karanja. Siko na Jerry wao nĩ matũhe 10,000. Thengiũ mũno Siko na Jerry. George Karanja, in the house. Nĩ ũtũmanĩte. Ndakĩrĩ kuo. Ũcio ũngĩ nĩ Mr. Chege Kabeto, nĩ ekugĩte ekuo. No ũcio ũngĩ nĩ Siko na nĩ agĩũka. Toima hau nĩ tũgũthiĩ he Jerry wa Njung'e wa Njatha-inĩ. Okay, Chege Kabeto nĩ atũhe 15,000 na nĩ aikia harĩa M-Pesa-inĩ 5,000. Kuhusia Mr. Chege Kabeto nĩ 20. Thank you mũno Mr. Chege Kabeto. Jerry Njung'e wĩ gũkũ? Okay, Jerry. Thank you. Okay, Jerry atũhe 3,500 na nĩ egũikia 2,000 M-Pesa-inĩ. Thengiũ mũno Jerry. Tũbĩtaga Jerry wa Salon. Ũcio ũngĩ nĩ Thairũ wa Gaca. Arũgamĩrĩire rũriĩ wĩ mũtũme. Egũkũ Mr. Thairũ wa Gaca arũgamĩrĩire rũriĩ. Na hena Beatrice Wambu Gĩtuamba. Ogo Beatrice Wambu egũkũ. Okay, Thairũ nĩ atũhe 8,000 na nĩ araiga nĩ ekuongerera. Ngai akũrathime. Thengiũ mũno Mr. Thairũ. Beatrice Wambu nĩ atũhe 10,000. Thengiũ mũno Beatrice Wambu. Acio nĩo ageni aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ harĩ na ageni a April, mũtigũkĩũrĩra ndĩmũririkanie nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ njũĩ Maina twarĩ nake, no nĩ ndakorwo acokie guoko mũhuko. Koguo Maina arĩ wa April, no nĩ njũĩ rĩrĩa twarĩ na harambĩ ya zones, Maina nĩ atũreheire. Tambi Karaja onawe warĩ wa April, nĩ ngũkuonete haha, no ngĩkĩrehe no wega. Anĩ Mũcerũ
Oh, no arehire. Thank you, April. No cio ngene Beatrice Cambo na family ya Beatrice Cambo yuma haha. Toima hau na nĩ arehire. Haya toima hau nĩ athuri a kanitha rĩu. Mũrehe cia anniversary 33 toigĩte tũcitue 33. No to mwaka ikorwo ci 33 no ihũrĩrĩrie ciũke kĩ ona 10 nĩguo. Mr. Kibara nĩ atũhe 3,500 cia anniversary. Koguo tũraiga nĩ mĩaka 33 ciũke ci 3,300 kana wongerere nyina wa Thairũ. Cia wa Thairũ nĩ 33 kamiri. Thengio mũno wa Thairũ. Haya cia mũtungatĩri nĩ 33 3,300 no ndĩga no muongererei. Cia leader witũ nacio nĩ 33 cia Wandũngi. Thengio mũno. Cia Brian 33. Thengio mũno Brian. Mama Wambui nĩ ikia M-Pesa-inĩ 3,300. People nĩ arehe 2 na hii nĩ ũkĩongera nĩgetha ikinye 33. Athuri acio angĩ matigarĩte Church Warden nĩ ndona agĩũka. Wambũgua nĩ arehe 1,000 na nĩ igũkĩongererwo nĩgetha ikinye 33. DK Church Warden 3,300. Ngai akũrathime. He athuri angĩ matigarĩte a kanitha ongorwo hatikĩrĩ. Haya mũgeni witũ nĩ egwĩkĩra 500 harĩa 93 36. Haya athuri arĩa me gũkũ rĩu tũrehere icianyu 3,300. Haya mami nĩ aikĩrĩria mũtungatĩri na 1,000 koguo cia mũtungatĩri ciatuĩka 43. Thengio mũno mam. Haya athuri na ihenya tũrĩkia agenda ĩno. Mũndũ wothe ũĩ nĩ mũthuri rũgama ũndehere mbia. Athuri njĩtirwo Ngarama wa Mũkondi no njĩtagwo David Ngarama wa Njũgũna. Athuri nĩ inyuĩ njetereire. Baba etagwo Mũkondi no ndiahotire kũmenya rĩtwa Mũkondi rĩaminaga atĩa. Na rĩrĩa Mũkondi ahurũkire ndiahotire gũkorwo ndĩmũrĩtie. Mr. Mbugua nĩ atũhe 1,000. Thengio mũno. Mr. Njoroge Bacha nĩ atũhe 1,000. Athuri rĩu koguo ndiĩ ndamenya Mũkondi rĩminĩte atĩa no ndĩkĩũragĩrĩria. Nĩ ndorete harĩa ChatGPT na ndĩranjĩra vi ũrĩa ramin. Msenangu 1,000. Mũcerũ 1,000. Vava Dan nĩ 3,300. Thengio. No. Charles 1,000. Atendera Mũkondi arĩ ũrũme mũno. Stephen Kaigai 1,000. Baba Gĩtũngo 1,000. Baba Kĩhara 1,000. Ng'ang'a 500. Haya ũcio nĩ James nĩ ikia 5 na mani 5 1,000. Keremi 5. Baba Mũngai 3,300. Kĩndũ good kĩndũ kĩega 1,000. Athuri angĩ arĩa matigarĩte. Baba Wambui nĩ aroka. Atumia na inyuĩ mwĩharagĩrie. Na thengio itũ tia nĩ gũka ndikwĩrĩgĩte ndĩna mĩaka mĩingĩ mũno. Baba Wambui nĩ ikia 1,000. Thengio mũno Baba Wambui. Athuri nĩ twarĩkia. Haya atumia na ihenya tũrĩkia agenda ĩyo tũthi kaũndũ kangĩ. Jacqueline ndĩrona ka ũreharĩria ũka. Atumia Ngoria mwĩraga nĩkĩ iri mwĩũthagia nĩkĩ na nĩguo ũrĩa bata. Haya atumia Secretary wa Gĩtuamba 1,000. Thengio mũno. Mwĩraga nĩkĩ 1,000 ya Secretary. Mami wa Kahoro na nĩguo mũrĩa bata. Okay, mami wa Kahoro nĩ atũhe 2,000 na nĩ ekuongerera 13 nĩgetha ituĩke 33. Wambui 1,000. Thengio mũno. Wambui 1,000 M-Pesa. 33 wa Ken 3,300. Thengio mũno wa Ken. Sarah 400. Thengio mũno. Wa People 500. My daughter 1,000.
wa Mase magana matatu. Thank you muno wa Mase. Wambui ngiri ĩmwe. Monica ngiri ĩmwe. Wa Kĩarie magana matano. Mami haha wa Gĩthua ngiri ĩmwe. My sister haha magana matano. Mary ngiri ĩmwe. Ngiri ithatũ. Ngiri ithatũ na magana matatũ. Ũcio nĩ wa ndagĩtarĩ. Thank you muno. My sister haha wa Kamau ngiri ĩmwe. My daughter haha magana merĩ. Wa Maureen magana matano. Wa JM ngiri ĩmwe. Wa David ngiri ĩmwe. Wa Martin ngiri ĩmwe. Wa DK ngiri ĩmwe. Thank you muno. Mami nyina wa Werũ ngiri ĩmwe. Cia wa Gĩcũhĩ magana matano. Wa Karuse magana matano. Thank you muno. Ngiri ĩmwe. Matano. Nĩ mamũcenangu macio. Ngiri ĩmwe nĩ ikio harĩa. Nĩ wa Njenga harĩa. My daughter haha nĩ wa Joivire ngiri ĩmwe. Mami wa Sami magana merĩ. Wahu ngiri ĩmwe. Nĩciũke. Mrs. Naswa ciringi ngiri ĩmwe. Thank you. Na Naswa Kĩhone. Na mami haha wa Gacũhĩ magana matano. Thank you muno. No tigarĩte. Ongorwo ndĩra fit category-inĩ ya athuri na atumia no ndehere. He mũndũ tana fit hau ũguo. He mũndũ tanaingĩra category ĩyo. He mũndũ wĩna kĩndũ araigua nĩ ekwenda kũrehe. Tũtekwanĩrĩra. Iria tũikagia. We nacio. Na ihenya mũndũ kwenda gũka gũikia. Ĩthiga tumbukiza. Ũkawĩikia ndigũtinda ngĩaria. Ciki haha. Ciothe nĩ cigwĩka atĩa? Nĩ cikũihũrĩrĩria. Thank you muno mami hau. Na my sister hau. Mami wa Cege thank you. Koguo mũndũ wothe ũkwenda gũikĩrĩria wĩra ũyũ. Thank you muno mami wa Cege. Thank you muno wa Mwangi. Baba Njoroge. Katiga horoka. No ukiona haha. Neuma ho. Haya he mũndũ ũngĩ ũtigarĩte. Kandi mwathira Thank you muno nĩ wĩra mwega. Nĩ ndĩretĩkia mbeca ici nĩ gũtũkinyia harĩa tũrenda gũkinya. Ngai wa muoya mwĩkwega amũrathime na amuongerere kĩndũ na kĩngĩ. Ngai mwene hinya wothe twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa harĩa othe maruta indo ici, harĩa othe mekuma magenia testimony. Mwathani maririkane. Ngai nĩ kuga marauga atĩ tiga nĩwe hau makinyĩte matingĩkinyĩte. Na rĩu ithuothe Ngai o mũndũ Ngai tuoka gũkenerera anniversary ĩno ya mĩaka 33. Mwathani twahoya iheo ici Ngai ũguo twaciruta irotuĩka mbegũ ya gũtũma tũthiĩ tũkĩonaga ingĩ nyingĩ Mwathani, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere gũgũtungatĩra na tũgũkenagie twĩ mũhuro wa riũa mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũtũhete Ngai. Na koguo Ngai nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku gĩtwarane na o mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcereirwo nĩ ndungata ya Ngai haha mbere, na ndungata ĩno ti mũgeni gũkũ tondũ ti rĩa mbere na ti rĩa kerĩ gũka. Reverend Kamande akoretwo agĩtungata diocese ya Thika na nĩ erĩgĩte gũkorwo ena retirement, na retirement tutiahotire gũthiĩ, he ũndũ twarĩ naguo nĩ ndacĩire nake, na ũyũ ona atuĩka nĩ retired is not tired at all. Githĩ mũtirona arĩ ona hinya ona hana mwanake tangĩcoka kũhikania. Rĩu ũyũ nĩ ndĩramũririe oke tondũ he andũ mananjĩra nĩkĩ ũtaramwĩta ngaririkanio nginya ngaririkanio kĩhunjio kĩrĩa wahunjirio ngamenya nĩwe ndĩrerwo ũhoro waku. Kwoguo asanti sana kwa kuja. Rekei tũmũ appreciate nĩ ũndũ rĩrĩa ndamũririe oke akorwo na ithuĩ ũmũthĩ ndacokire na thutha, na ndĩmwendete na nĩ njũĩ ona ithuĩ nĩ tũmwendete ithuothe ta kanitha. God bless you so much for coming. Nĩgetha tũmwĩte oke atũhe kiugo tũgwĩta matangatho, nĩgetha twaheo matangatho tũcoke rĩu tũine rwĩmbo rwa gũkaribisha mũhunjia
na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo mũno. Mwathani agocwo kanitha. Happy Mother's Day. Ndi mwega nĩ honokete, Ngai nĩ amenyereire. Twina notices na ti nyingĩ. One hour with God igakorwo kwa Tuesday o ũrĩa tũmenyerete kuma thaa 1 kinya thaa 2. Senior citizens magathoma gũkũ mũthenya wa Jumatano thaa 3. Na ithuĩ atumia tũgathoma kwa the late James Kamau Mugai Jumatano thaa 8. Nayo kama igathoma gũkũ thaa 11 onao mũthenya ũcio wa Jumatano. Nĩ tũcokeirio ngatho nĩ family ya Dr. John Kamau Mugai na mũtumia wake nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa marahurũkirie mwana wao ũretwo Gathogo Mugai Kamau, makoiga nĩ makenire nĩ ũndũ wa iheo cianyu ona gwĩkinyia kwanyu hĩndĩ ĩyo mararĩ na mathiko. Nayo family ya Francis Ngugi Njenga kana Mũhĩa na organizing committee nĩ matwĩtĩire harambĩ yao ya Francis Ngugi Njenga ũrĩa ũrathondekerwo kũrĩa Coptic Hospital, na makoiga biro nĩ thiĩte mũno ĩgakinywo 3.3, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mena harambĩ ĩyo kũrĩa St. Stephen Church Gathiga thaa 8. Nĩ mamwĩtĩte na gĩtĩo kĩnene. Na ĩno yandĩkĩtwo na Gĩthweri ke ithome ũguo huana. Familia ya marehemu Waithĩra Mbonga inahuzunika kuwatangazia kifo cha mwanao Anthony Mugai kana aletwa mũndũ mũirũ kilichotokea tarehe 4 mwezi huu nyumbani kwao Kangemi. Jamii na marafiki wanakutana nyumbani kwa dada yake Nyambura Wauji pale Kibisheko opposite stairs kila siku kwa ibada na maombolezi. Tutakuwa na ibada leo saa 9, nyote mwakaribishwa. Mazishi itakuwa tarehe 12 mwezi huu katika makaburi ya Rang'ata kuanzia saa 5 asubuhi. Kimenyithia kirekeheretwo ni Margaret Nyambura Wauji. Twina kimenyithia kĩngĩ kia Mr. James Kamau Mugai wa Njatha-inĩ kĩrĩa kĩonekire mweri 7 hĩndĩ ĩrĩa arathondekagĩrwo kũrĩa St. Joseph Hospital Gilgil Nakuru. Arĩ mwana wa hatigaire Mr. and Mrs. Mugai wa Kivugi. Family na arata nĩ maracemania o mũthenya Njatha-inĩ, na arĩa mena kũu Nakuru nao no maracemania. Makoiga mathiko magakorwo kuo Aramithi mweri 14 mweri ũyũ kũrĩa Bahati Farm Nakuru County. Na makoiga mũndũ ũngĩenda gũthiĩ marĩhi nĩ ciringi 1,000 na no wone Michael Mugai Ngigĩ, na haha hena namba ĩheanĩtwo. Mwathani amwĩke wega mũrathime na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka, na mũgĩe na wiki njega. Nĩguo to welcome mũhunjia tũkũrũgama tũine rwĩmbo rwa 256 iria njerũ na marĩa makũrũ 200. Rekei tũrũgame. Andũ arĩa mendete Jesu hunjai ũhonokio mũhunjĩri andũ othe Jesu nĩ mũhonokia na niĩ nĩngenete mũno ma nĩ gwĩtĩkia Mwathani akorire ndĩrigĩtwo akĩnduta mehia-inĩ nĩma nĩngenete mũno ma nĩ gwĩtĩkia Mwathani akorire ndĩrigĩtwo akĩnduta mehia-inĩ inyuĩ arĩa mwĩtũmĩtwo kwĩ ng'ondu iria ciũrĩte
muthie mukanere atiri uhonokio ni ukunegena nigenete muno ma nigwitikia mwathani ago akorire ndirigitwo akiruta nigenete muno ma nigwitikia mwathani akorire ndirigitwo akiruta mehia-inĩ thakame ya Jesu Kristo nĩtũtheragia ona rĩa mehia-inĩ makahonokio nĩ na niĩ manikenete mũno ma nĩgwĩtĩkia mwathani akorire ndirigĩtwo akiruta mehia-inĩ. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Ngai mĩaraho ya ũmũthĩ atĩ tũrĩ akenu mũthamaki tũgĩceherekea mĩaka 33 ihinda rĩrĩ mũthamaki gũtũiga gũtũtungata na gũtwĩka maũndũ manene na mega ũkanĩgetha mũthamaki ũkorwo hamwe na ithuĩ tũgĩgũthikĩrĩria ona niĩ ũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra nĩ ũndũ wake Kristo mwathani witũ. Karai thĩ. Mũtungatĩri Jane Vika wa parish ĩno nĩngwenda kũnyiha mũno njuge atĩ mwathani nĩ mwega na gũkũhe kanya ga kũnjĩta nĩgetha interact na andũ aya. Tũgĩcokia ngatho Reverend Jane, kwĩna andũ ndaigua tũtinamaririkana na nĩ wega tũmaririkane o ndagĩka ĩmwe. Rĩrĩa andũ meho thĩinĩ wa ibuku rĩa Thara tũkiuga wĩtĩkio twĩturanĩre na arĩa manathiĩ kĩ na tondũ kwĩna andũ marutire wĩra wa goro mũno gũkũ kanitha-inĩ ũyũ mĩaka 33 amwe matinamĩkinyia no wĩra wao na maka ciao kanitha-inĩ ũyũ nĩ nene mũno ona korwo amwe nĩ marepresentwo nĩ bamĩrĩ kwĩna ũmwe hihi kana erĩ tũngĩkorwo twatiga ũngĩnjĩtĩkĩria ekwo ndeni witũ ekwo ndeni ũkaoe kĩondo tũrũgame haha nawe nĩgetha kĩrĩa mũndũ enakĩo tũrepresent andũ acio no nĩ tũkũrũgama ndagĩka ĩmwe tũkire ndagĩka 3 tũmahe gĩtĩo. Tusimameni kwanza. Twaririkana ndungata ciaku mwathani iria mũthamaki wahũthĩrire hamwe na ithuĩ arĩa tũrĩ kuo gwaka nyũmba ĩno tũraririkana na nĩ kũrĩ kũngĩ manaka gwetagwo kĩbĩcĩkũ na kũngĩ gũtiganĩte. Twĩna kĩĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio mũnene kũgerera wĩra wa acio mũthamaki mathiagire mbere itũ kwĩna kĩrathimo kĩnene mũno mũthamaki twĩgwatĩire nĩ ũndũ tũrĩ maciaro mao. Tiga marĩ kuo tũtingĩrĩ kuo Ngai ona tũtingĩrĩ na wĩtĩkio ũyũ. Igĩtĩkĩra mwathani tũkĩ appreciate ũtungata wao ona marĩ ũkiri-inĩ na angĩ mũthamaki matahotaga gũka nĩ tondũ wa thĩna wa mwĩrĩ. Mwathani wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho ici nĩ ũndũ wake Kristo mwathani witũ. Tanyita kĩheo kĩrĩa ũngĩenda kũheana ũguo ũrĩ o hau ũrĩ ndũgoke haha tanyita ũguo ile zawadi kana nĩ 100 kana nĩ 200 kana nĩ 300 tanyita na guoko nĩgetha acio rĩu matirĩkĩrwo no nĩ tũkũnyita nĩgetha tũrepresent ũhoro ũcio tondũ gũkũ nĩ kwao na ithuĩ tũrĩ ao. Ndĩrenda kũhoya nĩ kĩhoera kĩheo kĩu gĩaku. I want to pray for that present.
rathima iheo ici mwathani cinyitetwo nĩ ndungata ici muthamaki tukienda gukenerera wĩra wa the former leaders of this church and the former Christians of this church. Rathima kiheo kiu no turathime tugikira thiini wa kiondo gitu gia kanitha nigetha wira waku thie na mbere. Nacio indo ici mwathani toria matanya mao mari to niguo mari ati gukagia na kanitha mwega tumaithereme no toithie mutungatiri witu uria turirikanaga muno muno na njira nene na Ngai wa matu-ini agatuma savi iria muthamaki umuteithagia kunyita cia kuhingura irathimo citu irathimo cigatukinyira ni undu wa Kristo mwathani witu. Wi mwega rehe haha wi mwega na ni wagirire na gutiri ungi uhana tawe ni wikite wega tuhete muthenya mwega we ni wikite wega tuhe hinya wa mwiri we ni wikite wega tuwe mwega wi mwega na ni wagirire na gutiri ungi uhana tawe ni wikite wega wikite wega ririkana kanitha ni wikite wega mirongo itatu na ithano ni wikite wega wi mwega na ni wagirire na gutiri ungi uhana tawe ni wikite wega ni wikite wega ni wikite wega wi mwega na ni wagirire na gutiri ungi uhana tawe ni wikite wega. Mpigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Na vigelegele sababu yeye ni Bwana. Bwana apewe sifa. Huti ucio mwena akiomwire tamakakava uguo ukire. Huti we mwena uyu ngumwira ati no wagithie ni mutungatiri kamande. Huti ucio we mbere yaku uguo umwire tamakatu na vika wa nguvu na mumuhurira rohe na dikonesi wake muhurira irohe na muhunjia wake muhurira irohe eko. Bwana apewe sifa. Ona maririnda makeri etu yako mahurira rohe kama mahurira rohe itana hunjia nitweka wega muno tondu nitwacerekea miaka 33 na nitwamaka kalenda citu na thimu citu cina messages icio na nitwaririkana tondu nitũririkanitie nginya ciana citu no ningwenda vai chairman witu eku no we wonde nie vai chairman ya wa kanitha oni wondeni ukahaha rugamo haha wahaha hai guru andu iregeta kurugama hau nawe mwana yu muno nitweka uguo wothe na nitwaruta wira ucio no ningwenda wondeni ucarie nawe muthenya nigetha nake mutungatiri akaigwa 33 years yakinyire eguku acererwo die kana egucererwo gwake kana egucererwo guku we niwe wina anja ira ucio mwena gatamaka vai chairman wina anja we niwe wi mbere muhure vai chairman rohe kungigia ngari na ni murathi thabari
ndereba anyitwo nĩ kĩng'ũki akome rĩ na gũtirĩ ũĩ gũtwarithia rĩ no mũthiĩ ithuĩ ndereba wa kanitha ndakĩrĩbika gĩtiwa gũkĩririkana ũguo kaĩ ndathũkia kĩhunjio itanahunjia. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa ageni arĩa tũtwaine nao mũno njĩtagwo Danieli Kamanda wa Mũirũrĩ. Kristo wa Ngai nĩ mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngĩũka mũthenya wa ira nĩndĩrahe handũ ndĩrahe macakaya tũkuithĩtie mũirĩtu wa baba mũnini na nĩndĩramerire ndĩroka gũkũ na gwitũ nĩ njugire ũguo nĩ mwaciamũkĩra. Mũtungatĩri wanyu Reverend Jane, tondũ andũ monaga o andũ magĩthiĩ, ithuĩ na bamĩrĩ yakwa nĩ njũkĩte gũkũ onake nĩ ũkĩte parish ĩrĩa ndararĩ kana kũrĩa ndatungataga ona mũciĩ no wagerete no nĩ wa goro mũno ũhoro wa kũrathimana. Na nĩ ngwenda moe meciria ma kũrathimana tondũ mũthĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho toguo tũgũcokagia ngatho. Nĩ ndĩrenda twĩcirie atĩrĩrĩ kamũira hunjie. Ngai athanĩte atungatĩri marathimanage nĩkĩ? Ngai athanĩte kũrutagwo magongona nĩkĩ? Ngai athanĩte andũ maceragĩrwo nĩkĩ? Ngai aheanĩte maũndũ marĩa aheanĩte nĩkĩ? Na tondũ Linda retired akĩrĩ haha rĩ, nĩ ngwenda athomere ndari 6 na mũhari ũcio wa 22 aikũrũkĩte. Eko Linda retired nĩ ũrĩa ndĩmũĩ nĩ eri na Bible agĩkũũ mũnengerei ndariganĩrwo nĩ gũthoma no Linda no kũritaĩte ndari 6 kana ũtũthomere nĩ ngũmwe handũ hangĩ athomere ndari 6 verse 22 o nĩ wamĩona. Thank you kĩmũnengere. Ndari 6 mũhari wa 22 na ndĩrenda mũtege matũ nĩgetha mũkururagĩre tũtige kũmenyera ciugo iria ciroima kĩgongona-inĩ tũkamenyaga meaning ciacio. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake ũmere ũũ, ciugo iria mũkoiga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli. Ciugo iria mũkoiga, ciugo iria mũgeka atĩa rĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli nĩ ici, na nĩcio ciaragio nĩ vika haha, cikario nĩ vika kũrĩa tũikaraga nĩ irĩkũ? Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Ũcio nĩ vika ũraria. Jehova arokũrathima na gwĩkage atĩa? Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Na nĩkĩo twĩragwo rũgama ũguo, nĩkĩo twĩragwo mũtungatĩri nĩ ekuga kĩrathimo kana nĩ ekũrathima ũndũ mũna, na nĩ waigua nĩ command kuma kwĩ Ngai. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũcio wa Thanksgiving, gũcokeria Ngai ngatho, wacokeria Ngai ngatho ũgacoka on behalf ya ũrĩa Ngai arenda, agatũmĩra mũtungatĩri, Ngai akũrathimage, akarathima wĩra, akarathima family, akarathima atumia matarĩ ciana makagĩa ciana, akarathima arĩa matarĩ kĩndũ makagĩa, akarathima andũ akamahonia arĩa arwaru. Ngai akameka ũguo. Tucoke twĩke atĩa tũgĩthiĩ na mbere? Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Tambo tige hau. Jehova arotũma ũthiũ wake ũgĩke atĩa? Atĩrĩrĩ, ũthiũ wa Jehova ũngĩakwarĩra mũndũ rĩ, mũtũrĩre no wagĩre? Wĩ ndũgũthũka. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Jehova arĩra mũndũ na ũthiũ wake, ona andũ aya angĩ nĩ mamakaga tondũ kwĩ maũndũ meragwo anga nĩwe anga tiwe, tondũ Ngai nĩ ekire atĩa? Nĩ akwarĩire. Ta gwetagwo angĩrĩ Linda
Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Bokinye hau. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na ki. Iyo ni command kuma kwi Ngai through Moses ire yaheirwo Arawi na atungatiri. Ane wako muguriria atungatiri mehinya muingi muno. No kuria matangihota kwihũthĩrĩra hinya ũcio. No mahetwo nigetha matungatage andu naguo. Na nigetha wega wa Ngai ukamakinyagira. Reke uhangĩrĩrinda. Uguo niguo marĩ gwetagira ciana cia Isiraeli ritwa riakwa na niĩ nĩndĩrathimanaga nĩndĩ marathimaga. Kinya hau. Bwana asifiwe. Uguo niguo marĩ gwetagira ciana cia Isiraeli ritwa riakwa na niĩ nĩndĩ marathimaga. Muthenya wa umuthi njikai uguo thimutikire arathima nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Muri arathime. Na nindakena nĩ mutumia uma haha mukuru na ndandi weho yamenya kuria mamutwarire. Tigo uyu mweru o nainaga kwaya ungiuma haria mukuru muno haha tahurira ibamiri orohe tondu wa kumenyerera mutumia ucio ona akiuma haria aroka agateithio gukinya haga kathe gaka na agathi kwa thika. Ndirenda kumwira Mwathani ni amuteithĩtie na ni mugeretie na Ngai ni aguthia akimwikaga wega maundu-ini manyu. Mwathani kana Ngai akiaria na muroithe witu Jeremia ithomo rĩrĩa tuthomeirwo. Jeremia arĩ o mũnabii mwĩthĩ na Ngai akiuga nĩ ekwenda kumutuma kundu gutiganĩte nigetha atware injiri yake kũrĩa arenda na athie akere andu ake ũrĩa arenda. No Jeremia akĩambĩrĩria ihoto ciake cia kuga niĩ Ngai niĩ ndĩrĩ o mũndũ mũnini, niĩ ndingĩhota kwaria, mĩario yakwa no yogome. Ngai akĩmwĩra aca, niĩ nĩ ndĩrakwĩra ũrĩa ũrĩthiĩ kuga. Agĩciria ũhoro nĩ wathira rĩ, akĩrwo atĩrĩrĩ, niĩ ona tiga ũguo, niĩ ndakũĩ ona ũtarĩ waciarwo wĩ nda yaũ ya nyũkwa. Tiga rĩu ũciarĩtwo na ndĩrakuona, ndakũĩ ũtanaciarwo. Na haha rĩrĩa tũra-underline he maũndũ mandigithagia mũno hau. Ngai akoragwo atũĩ tũtarĩ tũroka, koguo agĩũka ũgĩũka ũkoragwo program yaku ĩ njore. Iheo ciaku ukoragwo we nacio, utungata waku ukoragwo we naguo. Na nikio wonaga arimu mundu wothe wa guthomithia ciana we utari muhe kiheo kia warimu ndungitinda na ciana. Andu arĩa mathecanaga cindano ta ndagĩtarĩ ũrĩa tũkwĩragwo arĩa wĩra wao nĩ gũtũtheca na gũtũhe ndawa. Ũtarĩ ndagĩtarĩ ũtahetwo kĩheo kĩa ndagĩtarĩ ndũngĩruta. My sister wa 1940s 47 andĩkirwo Mũrang'a wĩra wa ndagĩtarĩ. Mũthenya ũrĩa andĩkirwo agĩtinda, mũthenya ũrĩa ũngĩ agĩtinda kũrĩa Mũrang'a akĩona ũrĩa andũ marathondeka andũ arĩa angĩ magĩkuaga. Akenina kiumia okire akĩra baba atĩrĩrĩ, nĩ ũcio wĩra ndikũhota, ndirĩ wa wĩra ũcio tondũ kĩheo kĩu ndarĩ nakĩo. Ngai atũhete iheo twĩnda, agatũrehe twĩ nacio tũmũtungatĩre. Tukoragwo nacio nĩ kũrĩa tũcikũnjaga kana tũkagĩa na bora mwingĩ ya gũthatia iheo icio itige kũruta wĩra. Jeremia arĩ nakĩo gĩa gũtũmwo na nĩkĩo haha arehaga ihoto akĩrwo nĩ ndĩkwĩra ũrĩa ũriuga. Bwana asifiwe. Tauti ucio mwana kana gĩkokoro mũrie gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Koguo nĩ wega tũthiĩ tũkĩmenyaga tũrĩ ete, tũrĩ arathime, na na ithuĩ tũrĩ andũ tũtuĩke ũteithio kũrĩ andũ aya angĩ. No kũrĩ andũ maregaga gũtuĩka ũteithio kũrĩ andũ arĩa angĩ. Taguo ngĩrora nganda ĩno
etagwo atĩa ngano ĩno yarigire gũthiĩ yathire Nineve? Jona. Nganda ĩno nĩ nganda thomu, ta ndorai wega. Nganda ĩno nĩ thomu. Nganda ĩno ĩna indo. Nganda ĩno nĩ ndathime. Arero nĩ Ngai atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũgũtũma. Koguo Jeremia atũmagwo. Koiga hĩhĩ. Akarũgama ũguo ageterera Ngai amwĩre, ũthiĩ kũrĩa Nineve. Nĩkuo gĩtagwo. Na ndĩratũma ũndũ mũnene. Ĩra andũ acio atĩrĩrĩ, utigarĩtie thikũ 40. Nineve gwĩkia atĩa? Kũng'aũranio. Gũtirĩ ũndũ ũngĩerĩtwo. Na kaũndũ kaigana ũguo ndarathiĩ. Agatinda akĩrĩra Ngai ng'ũrũ. Akĩmwĩra athiĩ na kũu Nineve rĩ, athire Tarishishi. Agĩciria atĩrĩrĩ, Ngai ndaramwona. Tarĩu mũraithe witũ angĩoya magũrũ haha athiĩ Mombasa ndagĩka ĩno rĩ, ithe na kĩna mbeca cia gũthiĩ kuo. Koguo harĩa honanagia Jona arĩ mũrathime rĩ, athire kũndũ akĩhaica meri na akĩrega gwĩka ũrĩa erirwo. Na Ngai ndahũthagĩra mũndũ wa kerĩ. We agũcagũra atwaranaga nawe ũkĩregaga kinyaga gũkinya harĩa arenda. Agĩkomithia meri-inĩ na akĩhumbĩra. Thigari cia meri rĩ igĩthiũrũrũka tondũ nĩ rainaina rĩ, cikĩũragia thĩna nĩ ũrĩkũ rĩ, ciakorire we handũ ha kũhoya arĩa angĩ makĩhoya tondũ nĩ kũrahurutanwo rĩ, akomete hau. Nakĩo tuga thigari nĩ njũru. Ũcio amũrire atĩrĩ, we wĩtagwo atĩa? Umĩte kũ? Wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Thigari ithe itigũciũragia mũndũ. We naitwa nani? Wewe kwani ni wapi? Hebu sema majina yako yote. Naenda wapi? Hebu kaa chini. No ucio nĩguo wĩra wa thigari. Aciĩra egwete ci agĩciĩra niĩ njoyai mũnjikie kĩ iria-inĩ. Ona ndarenda ku apologize. Rĩu mũthigari ũmwĩrĩte njoya ũnjikie iria-inĩ rĩ, na thire kĩganjo gũturĩ-inĩ ũharo rĩ, ithe ndakuoire tene. No Ngai ndathire kwĩ mũndũ ũngĩ. Owe akĩmerio nĩ kĩũngũyũ aikio thĩinĩ wa maĩ. Na kũmerio nĩ kĩũngũyũ vice chairman. Tiũguo andũ matindaga magĩthoma hau. Ndĩjona ithatũ. Thikũ ithatũ gũikara kĩũngũyũ-inĩ rĩ. Thamaki-inĩ thikũ ithatũ rĩ, yarĩ punishment. Hatirĩ handũ ũngĩthũa. Nyongo nĩ cingĩrire maitho. Wĩna ng'aragu, hatirĩ handũ ũrota riũa, ndũkwĩnogora, wĩnda ya kĩũngũyũ. Punishment. No akinya Nineve rĩ, tondũ nĩ eririre mũno akĩra Ngai, ĩtĩkĩra kũhonokia. Na nĩ ngũtwara kĩ? Ndũmĩrĩri. Ngwĩciria ahunjirie na maĩ. Garũrũkai, gũtigarĩte thikũ 30 atarĩ mũniaru maĩ. Nineve kũng'aũrani. Tiwega gũcokagĩria Ngai ngatho na njĩra ya punishment kana na kũbocwo. Roraga nĩ atĩa Ngai agwĩkĩire o hĩndĩ ũgacokeria Ngai ngatho. Rĩu Paris ndanakorwo ũtigĩte Paris ithatũ. Ndanakorwo nĩ atumia matarĩ na ciana marenda marũa na recommendation na introduce ya kũrĩa maragũra ciana na namba yaku na uge nĩ ũmũĩ. No arĩa mahetwo tiga icio cia kũgũra, arĩa mahetwo matiracirũmbũiya. Na maciaririo ũguo mena cio tirĩ ciana magũrire supermarket. Na maragia ũru mũno ũhoro wa ciana cia andũ arĩa angĩ. Maragia ũũ ti kamera ũguo. No nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, gũcokeria Ngai ngatho tondũ wa ciana ciaku rĩ, ti kaũndũ o ũguo. Bwana asifiwe. Ndacokeirie Ngai ngatho ngĩta Reverend Jane. Citarĩ wĩra. Ciathĩnĩte mũno, ciacaria wĩra citirona. Ngĩgĩa na mũthenya wa Thanksgiving, ngĩmwĩtwo ithanga kũrĩa ndungataga Thĩka. Agĩũka na akĩhoya ũyũ.
Ange mwende na mathina maingi muno ona ni ndenda guturia andu ona ni hoerwo hau. Ngai ambiriirio kaora. Nganda ya mbere ikiandikwo Kakuzi wira wa plumber. Akuagwo ni ngari ona korwo athie marigo-ine maria ndangithie na maguru o hau akuo. Kanjira ni baba tamakanguagwo na ngari haria hothe ndirathi. Ngimwa ni Jehova. Nganda ĩyo ĩngĩ nayo nĩ ndereba yatwaraga tũrori oro ũguo, no rĩu ĩratwara kĩrori kĩrĩa kĩgucanagia ya kuma haha nginya harĩa, na ndĩagaga wĩra. Na ndĩrona ĩna mbia tondũ ndĩrakira ĩkanjĩkĩrĩra 2,000 ĩkanjĩkĩrĩra ĩmwe, ngona nĩ ndĩrarĩa ngaigua wega, na ĩrĩ na bamĩrĩ. Ĩyo ĩngĩ nayo ĩ Nairobi, ĩno ĩrarĩ Embu, ndiũĩ kũrĩa ĩraruta na supermarket-inĩ, na nĩ supervisor mũnene wa kwĩra andũ thia harĩa yatiriri kai twendagwo tuone Ngai atia. Andu maturaga macaithagia Ngai hindi ciothe, tutiũĩ, tutingĩhota, tutire aho, tutire ambare icio, nĩ ang'ania meho, na Ngai nĩ akũrathimira wikaraga na kĩrathimo. Nĩ ta ũrĩa nderi ĩtũraga na mathagu na ĩkeregithia kũmbũka, ĩthiĩ werũ mũnene ĩgacarie gĩa kũrĩa, ĩtindithagia hau ĩgĩthiũrũrũka. Bwana asifiwe. Agĩcoka akĩrwo ndũkametigĩre, matwarĩre message ũrĩa ndakwĩra, nĩgetha ũmakinyĩria maigua ũrĩa ndĩrenda kuga. Akĩoya magũrũ agĩthiĩ. We nĩ atĩ ũtũmagwo geka, nĩ activities irĩkũ ciũkaga ũkahingia, nĩ department irĩkũ ũkoragwo wĩ wayo, nĩ kwaya nĩ matha nĩ kũina nĩ gũthoma kiugo nĩ kũhoya kana gũtirĩ kĩndũ. Ũmũthĩ wĩthuthurie, tondũ marks nĩ ikũheanwo. Atĩ niĩ ndingĩtuĩka wendo ũngĩtuĩka wothe tũrathimĩtwo na iheo mwanya mwanya, reke mũndũ arũgame harĩa he hake, twetereire Ngai ũyũ tũtungatagĩra. Ũkenagia Ngai waku we na kĩ? Ngenagia Ngai wakwa na kĩ? Na kũrĩa andũ mendete mũno gũitanga indo kũrĩa citarĩ kana kũingĩra maforamu, tathikĩrĩria haha. Ũyũ oigaga ũũ to ti niĩ rĩ, oigaga atĩrĩrĩ, gwĩ kũndũ Saitani onekete ateng'erete na magũrũ. Ti story cia thio no cia kũruta andũ. Na itũra rĩrĩa onekire ateng'erete na magũrũ rĩ, andũ akuo makĩmũkĩrĩra mũno, marĩ atatũ, makĩmũteng'eria, narĩ na kĩmũhuko akuĩte kĩarĩ kĩnene mũno. Rĩrĩa onire nĩ ekũnyitwo rĩ, agĩikia kĩmũhuko kĩu na kũu marĩ, makĩoya kĩmũhuko gĩa Saitani magĩthiĩ nakĩo, makiuga rĩrĩ tũhithe harĩa tũrona nĩkĩĩ kĩho. Makĩrora ũguo makĩona nĩ mbia nyingĩ mũno cia, rĩu makĩheana mĩtaratara ũrĩa megwĩka. Makiuga tondũ tũrĩ ahũtu rĩ, werĩ ndĩmwĩte kĩhiga, we kĩhiga rĩ, thiĩ ũtũgĩrĩre irio harĩa, na ithuĩ tũikare haha, ithuĩ mũri na kĩhonge. Ũguo no wanga gũkĩrĩ kĩhonge atĩ kwĩna kĩhonge. Haya, mũri na kĩhonge magĩtigwo maikarĩtie kĩondo, kĩhiga kĩgĩra kĩ? Irio. Tarora rĩrĩa andũ maruta wĩra wa ngoma ũrĩa gũthiaga, ũrĩa watũmirwo agĩre irio rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, ithe ndiragĩra irio, twambe tũke tũrĩe tũhũne, tũcoke tũtare mbeca icio mama Ngai niĩ ngũrĩa ciakwa njoke ciao ndĩmekĩrĩre voiconi ngũmarehere ciĩ ndoge. Agĩkĩgĩra mairio maroge akĩmarehe, nao aya matigirwo makiuga atĩrĩrĩ, kĩhiga rĩ, ici ndarona, akinya haha no kũmũrĩkĩria tũkũmwĩka atĩa? Tũkũmũrĩkĩria. Koguo rĩ, rĩu ngoma nĩ amaharũkire rĩu othe,
wa kugira irio nekera poison nyarehete aria matigirwo nao mena hakiri njuru manda kumuraga nigetha macirie ciothe agikinya gukinya uguo akiiga irio thi akianurwo one to go akirekerio higa ni arekerio hau thi aya makiuga atiriri mbere ya tutareri turi ahutu twambe twike atia makikira irio o hindi mahuna ri urogi ukiambiria kumeka atia nao makianuka makigwa thi magikua Saitani ekora kiondo giakio haria gigukururitio agioka akioya agithii rera kumuira secret imwe ona ongeruta wira wa ngoma nduri kindu ukona ona ongithie ku ona ongithie kwago ona ongithie kwaria maheananagia na aria marotanagira magicaikanagira masaikoma matari na kuria mari makiuga sai birikaki anga mistrumbisi na daksani makiuga raini kata no wira wa bure tia witikira kuhuthirwo na kurutirwo wira wa bure haria andu marainire maraiga atiriri ni kuri kwendwo na kuhuthirwo uru tiga kwenda kuhuthirwo uru ni ngoma ithuĩ tũkũrĩte onacio tũrarikana matwakire kanitha ũyũ rekai tũikare meri-inĩ ya Ngai na gũtirĩ hĩndĩ tũkahera mwathani egũtũra tũmenyereire Bwana asifiwe tarĩu acio mayo nĩ mũtungatĩri moke macokie ngatho rĩ ona matirĩ na ũhoro maraiga atĩrĩrĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ tondũ na gĩa gũcokia ngatho Ngai nĩ aheanĩte twathiĩ gũcokia ngatho icio tarora arĩa matarĩ na ũhoro wa Ngai nĩ kĩmena kĩo mathugunitwo ni mathina magathugunwo magatigio mbaru theri kana backbone theri ni uramona ta mena mire to ti mwiri undiraiga ni guthugunwo wega wa ngoro geka atia mundu cio ni empty gwiciria uria turi arika nake hanini no anga hi mutumia umweru kana uria umaha mukuru riria kwaina goro muroigaga atiriri nawe mundu uyu mukuru thĩinĩ aharuruka uri o wiki agutire ona ũmwe ũgagũteithia na nĩ ũkarĩra uri o wiki Saitani nake kĩmunya ndagagũteithia we na rĩrĩa ũkwĩia ake ugura na thutha guthekerere na ni ukarira tondu kuri andu mendete kunyitira ngoma itemi muno ngoma na Saitani tikahi nio ikuria guothe ngikung'aurira rekei twirutanirie tutungatire Ngai uyu mwathani akiariria arutwo ake akiyamurira arutwo ake 12 aria tuthomeirwo hau akiuga ikaragai nani agicoka agithia handu iria-ini na tondu andu ni mamuhatikaga akiuga rehe mboti no iga haha jikare ho andu matige kuhatika tondu ni maroka makihutagia nguo ciake na makimunyitaga ni tondu ni mamenyete wira uria marutire wira wa kuhonanio na gwikwo maundu mangĩ manene na rĩrĩa ngũikarĩte haha nĩ ngũririkanaga atĩrĩrĩ nĩ maundu maigana Ngai ithuĩ atwĩkĩire wathire mũciĩ wa mũthuri ũcio ũtarĩ kĩndũ ona wahikirie mũtumia ũcio ũtarĩ kĩndũ na mũtiarĩ ona kĩ ona kana Ngai akĩmũhe wa mbere na wa kerĩ tarĩa metaragwo haha nĩ mũthuri uma haha oigaga nĩ andũ akwa tiga no korete kwaragia na gĩthũngũ and nobody can tunya me rĩrĩa maũndũ macio mothe mekĩtwo ũgathiĩ ũkera mwathani nĩ wega na rekei ndĩmwĩre to rĩrĩa kwĩ maũndũ maingĩ ona mweri ũgũthira kana mwaka ũgũthira rĩ ĩra mwathani nĩ wega menyerai ke tũmenyere gũcokagĩria Ngai ngatho tondũ wa twacokeria Ngai ngatho noguo tũgũthiĩ tũkĩrũgamaga na noguo tũgũthiĩ tũkĩhotanaga
thimo 13 mũhari wa 3 rekagĩrĩria Jehova maũndũ marĩa ũbataragio nĩ gwĩka. Tiga gwĩka na kwenda, mũrekererie. Kwĩ rĩmwe maũndũ mokaga ona wagaria gwĩka atĩa, ona wagaria gwĩka atĩa bure. Ngoigua tiga gũthekerera ciana iria ingĩ, mũrekererie. Tondũ wĩna kana gaku akĩonga ũguo rĩ, ũkĩaria wa iria ingĩ koigaga atĩrĩrĩ, kenyonge nenehe. Ũcio ũroiga nĩ mũru, gũkorwo ndĩ mũru kũrĩ we maita mana. Gagĩkororaga hau ũkĩongithagia. Twĩkĩre hinya na gũtirĩ tũkahotwo, tũgũtũra Ngai-inĩ. Huti ũcio mwenake guoko kwa raiti, mwĩre Tamaka kĩhunjio nĩ kĩarĩka. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ akĩmũteithagia na akĩmwĩkaga wega. Mũtungatĩri itanahoya tondũ gũtirĩ ũndũ itakwĩraga. Mweri 3 wa kenda nĩguo ngagũra ngari, tondũ ndirĩ na ngari. Ngari yakwa nĩ yairwo Probox ĩrĩa njokaga nayo haha, na kuo kũrĩa yatwarirwo thondekwo tondũ nĩ yacokire kĩoneka nĩ karũgano kanene. Insurance nĩ yaregire gũthondeka tondũ yoigire matarĩ na ũira no warĩ nayo ndĩngĩthondekwo, na nĩ ngũthange mũno. Ona ũngĩkorwo nake atarahũthĩra no kũmũgũrĩra kana no kũmũkomborera ere. Kwoguo mweri 3 wa kenda, tondũ mũtiayũkire retirement yakwa, ndũngucĩria ndo andũ ndehere gagĩkorwo gwĩ Sunday. No rĩu tondũ ndĩkĩritaĩte moka handũ hetagwo Trotters Hotel. Wĩra ũrĩa ndĩraruta ihinda rĩrĩ, na nĩkĩo ndaritaire na mĩaka 60, nĩndoigire ndikwenda 65, tondũ 65 ndikũhota kũhingia kĩoneki gĩakwa. Ndĩratungatire 29 years in the service, angĩra mũthikabu wakwa ahe retire. Na tondũ mĩaka ya tene ndĩ mũndũ mwĩthĩ ndarĩ wanjua kari, ndatumaga nguo, ona gũkũ Nairobi nĩ ndũmĩire mũno. Ticio ndĩragĩtuma no nĩ ndĩkĩrĩ na mawĩra ndĩraruta ma counseling, na ngakĩruta mawĩra makwa. Ndĩ na ofici hau Trotters, na ndĩ na ofici ĩngĩ Thĩka kũrĩa ngoretwo ngĩoparatĩra. Kwoguo ũcio nĩguo wĩra ndĩraruta, na ndĩrahoya Mwathani athiĩ akĩndeithagia, na nĩ arandeithia. Na tondũ kĩoneki kĩa mũndũ Ngai nĩ agĩcĩpaga, wĩra ũcio noguo ndatigĩte ngĩthiĩ gũtungata. Ndĩ mwanake mwĩthĩ wa mĩaka 24, narĩ na macini ciakwa 2 na bundi ndandĩkĩte mũthuri na atumia 2 a ndũmbi ya manyũ. Mwĩto ũkĩnyamaria, mwĩto thĩnagia mũndũ agatigana na wĩra ũrĩa aruta, agathiĩ ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe. Na tondũ ndĩrerire Ngai ti gwĩtua, nĩ ndathiĩ retire. Mwathani ũndeithie, tondũ wĩra waku nĩ ndĩrarutire. Nĩkĩo ndetĩte mũtungatĩri wanyu na gwĩkorwo kwĩna itũmi cigana ũna ndahotire gũka, ndarĩ na retirement njega mũno kũrĩa Thĩka Diocese andũ etagwo Ithanga, na rĩu nĩ ndamũ-invite hĩndĩ ĩyo ũrĩa Mwathani akamũteithia. Ngari nĩ ĩrathĩnia fully, ta rĩu nĩgetha njũke nĩgetha hote kũmĩki 1:30 gũkũ nginyire 1 ĩtigĩtie ndagĩka 16. Ndiũkĩrire tene na gũthiĩ ũguo gweterera matatũ ũguo thiĩte ũguo nĩ ũgũthĩna mũno. Ira ndĩrarĩ kũndũ, ndĩrarĩ kũu gũkuĩtwo kwa mũirĩtu wa baba mũnini. Ndĩrathire kuo Masakana, ndĩroka gwa tata my aunt wĩho mũkũrũ mũno, na ndĩrarĩ na mawĩra makwa. So I am struggling so much. Rĩmwe nĩ ngwĩtwo ta gũkũ last Sunday but one ndarĩ Kĩrĩnyaga, na rĩmwe nĩ ngũkĩgĩa na wĩra obici itiganĩte, ndakaga kũhũthĩra kwa kahũthĩra ya mũrata wakwa mũthiĩre wĩna wĩra mũritũ. Kwoguo mũtungatĩri ũngĩtĩkĩra na rũtha rwaku, andũ a mweri 3 ũkamatua ageni othe a gĩtĩo moka no ngari ngainũka nayo, na niĩ ngoro njarĩtie ciakwa cia kuongerera. Bwana asifiwe. Kana thũkie kĩhunjio. Kwoguo Mwathani amũrathime
na nyu mutikago wagwirwo ako mutire muramya ta ujukire service ino nyonire Swahili service ni thaka muno, English service ni thaka muno, ona Kikuyu service ni thaka muno. Guku mugeni aingira oguo ndangiuma kwa saya wa guku no mwaka ikare guku muna service live muno ako mutire muramenya ambai mwihurira karo hitanongerera kuku na tondu ne twamaka maka ya miaka 33 baichia mani wetekere tumake visit ya mutungatiri ndirio guthondeka oguo tuhana o department kana o service icerere mutungatiri ni iguaga wega acererwo tari guo muranyona hana ri no mugende na miaka 60 nditikorwo ni acirika bwana asifiwe kororwo kuona ni aroragwo getha maundu makagira na mwakigwe na ciugo cia kurathimana aruto mati atiganire ne kwenda ni mahinda mathirire mwathani amurathime na mwike wega turathime mwathani maundu-ini maitu mothe no ririkane andu aya muthamaki na ikero ciao ciothe hamwe na family ciao ukoroho gwaku muthamaki kurwa magirira na kiria mangeigwa ni mekwenda muthamaki urwa mahe nigetha ugocagwo na ugekirirwo aria na ithuĩ na toima haha Ngai gacĩrithia ngoro ciitũ no tũme gĩkeno gitu kĩiganĩre nĩ ũndũ wake Kristo mwathani witũ no ũkorwo wĩ hau tũtanaikara thĩ na nĩ ũraigua you need a special prayer nĩ ũkwenda ihoya special nĩ ũndũ nĩ ũraigua he maũndũ wĩrĩte Ngai na matirĩ marahingũka kwĩna njĩra ũrenda Ngai ahingũre na ndĩrĩ rahingũka kwĩna ũndũ ũrenda ũhinge na ndũrĩ ũrahinga kwĩna ũtungata ũrenda wĩkĩke na kwĩna maũndũ ũraigua makũhinyĩrĩirie ma kĩbamĩrĩ kana ma kĩũrata oya guoko gwaku igũrũ nĩgetha tũhoe hamwe nawe. I will dedicate you before the Lord this wonderful evening nigetha Ngai athiĩ agĩgwĩkaga wega nigetha kalenda yaku ũhote kwĩra Ngai nĩ ndakurũrĩra ndĩti 10 iria ndagũcokeirie ngatho miaka 33 yahinga Ngai ũkaũndathime. Those who are raising up their hands oya ikinya rĩa wĩtĩkio tukiuga nĩ ahotaga kũrĩ praise and worship na nyumo ka tũhoe na nyuĩ ha altar-inĩ ĩno. Just come forward. We want to pray for you and dedicate you before the Lord. Niahotaga Jesu, niahotaga Jesu, niahotaga Jesu, niahotaga Jesu, niahotaga Jesu, fungua unaweza, bariki unaweza, niahotaga Jesu, niahotaga Jesu, niarehinya Jesu, niarehinya Jesu, niarehinya Jesu, niarehinya Jesu. Ati Ngai wewe hinya, Ngai wewe mutoria, Ngai wewe nĩ ũhotaga. Yes. Nĩ kũrĩ family cithĩnaga nĩ ũndũ nĩ ciguaga ta ciarumirwo. Yes. Nĩ twamarumũra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ kũrĩ andũ maiguaga ta magekirwo mũtũrĩre-inĩ nĩ arĩa marĩ mbere yao kana arĩa maikaraga nao. Nĩ twamagekũra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twaria kĩrathimo kũrĩ inyuĩ, twaria ũnene wa Ngai kũrĩ inyuĩ,
twaria njĩra cihingũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩa guothe kwĩmĩtara na gũtarakĩrĩka na kũrĩ ũriku wa mathĩna, Ngai arakaba marima macio na mĩtaro ĩyo, mũtũrĩre ũgĩe cama kũrĩ inyuĩ. Ngai aromwonekera na Ngai aromũririkana. Ciana iria cituĩkĩte desperate nĩ ũndũ wa maũndũ matarĩ kĩene, amwe ti mbeca ciagĩte ona ti cia kũrĩa, no nĩ ihotetwo nĩ drugs, cikahotwo nĩ njohi na maũndũ marĩa mangĩ. Atĩrĩrĩ, Ngai witũ mwene hinya wothe, woigire atĩ nĩ ũgacokia kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte, na mũthamaki ndũgatũma tũrĩrwo nĩ kĩndũ. Mũthamaki nĩ twaria gũkaba ciana icio na wega waku na wĩva yaku Ngai. Mahũndũre Jehova Ngai mwene hinya wothe, mangĩkorwo marĩ njĩra ya rĩũrĩro, ĩkĩra mĩgĩĩko matigakĩre hau thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twaria ũnene waku, mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ thayũ na ĩtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro, Ngai witũ twaria presence yaku. Gũtirĩ maũndũ matangĩario na tũnua, nĩ ũndũ ithuĩ tũtirĩ bubu nĩ twaragia, na Ngai wa matu-inĩ no mario ona mathire Ngai, na warĩa momĩtie ngoro makagiria mario. Mũthamaki arũkia hinya na nĩgetha metĩkĩre mahotithie kĩa hinya Mwathani gũgwathĩkĩra. Oh Jesus, you are mighty. Nĩ wega Mwathani tondũ wa gũtwenda. Atĩrĩrĩ, Ngai mwene hinya wothe, twatuanga mĩnyororo yothe ya mathĩna, twatuanga mĩnyororo yothe ya ũnyamari, twatuanga mĩnyororo yothe ya kĩhũthanio. Ngai nĩ twahingũra wega waku. Arĩa matarĩ kendo rĩu ũromahe, na arĩa mena cio ũromongerera, no reke magũtungatĩre. Mwathani ũka nĩgetha tũkabe na wega waku. Twaharagania hinya wothe wa ngoma, twaharanagia hinya wothe wa Saitani. Agenti a ngoma nĩ twamwĩra atĩrĩrĩ, mũtirĩ na handũ thĩinĩ wa timu ĩno, kũrĩa mwĩhocetie na hanga nĩ twamũrutũrũra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We demolish all the powers of the devil in the mighty name of Jesus. Lord, come and rescue your people. Nĩgetha wega wa Ngai woneke. Thank you, Mother, tondũ wa gũtũtungata. Nĩ wa mũthamaki nĩ gũtwatha ũguo watwatha, nĩ ũndũ ciugo ciaku nĩ ciatwatha. Tũhe roho wa gũgwathĩkĩra na roho wa gũkũigua, nĩ ũndũ twakũigua no tũkũrathimwo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yanyu inyuothe. Ngai aromwĩka wega, Ngai aromũtongoria, aromũrathima, aroigua ihoya rĩanyu na aromũhingĩria. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Ngai nĩ thayũ na wendo waku, Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, na kwambararia na ndagũcaria rĩaku. Ngai, Ngai nĩ thayũ na wendo waku, Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, na kwambararia na ndagũcaria rĩaku. Rekei tũhũrĩre Jehova rũhĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi. Thank you so much mũtungatĩri for such a powerful word. Mahinda maya nĩ mahinda mangĩ Mwathani atũhe nĩguo tũrehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera, tondũ Mwathani nĩ atũrathimĩte na agatwĩka wega. Rekei tũmũhe kũringana na ũrĩa tũrathimĩte. Tũrũgame tũheo nyĩmbo tukirehe mihodhi. Tusimame tafadhali, turugame. Tarora irathimo wone, uria Ngai ekete wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone, uria Ngai ekete wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Kuma twaigua mũgambo wa Mwathani, Ngai arĩ hamwe
wake Ngai arĩ hamwe na andũ ake wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake Ngai arĩ hamwe na andũ ake wendi na gĩkeno itũũraga na ithuĩ Ngai arĩ hamwe na andũ ake ciana citũ nacio nĩaciathĩkaga Ngai arĩ hamwe na andũ ake tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake mawĩra ma moko nĩarathimĩte Ngai arĩ hamwe na andũ ake makũmbĩ maitũ manokũiyũrĩra Ngai arĩ hamwe na andũ ake tũhũnĩte ngoro na mĩĩrĩ itũ Ngai arĩ hamwe na andũ ake tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno tuge Ngai nĩ ũrathimĩte ndatara irathimo ciakwa natũrũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno tuge Ngai nĩ ũrathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa ũhoti waku Ngai nĩ mũnene na ũgũtũũra tene na tene maitho maku nĩmo matũthagĩrĩria ũkagitĩra mĩtino yothe kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa nĩma Jehova nĩ twoka mbere yaku o tũgĩcokeria ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa kanya gaka twahota gũkorwo twĩ hamwe watũrĩithia na kiugo gĩaku nĩ ũndũ nĩma nĩ tũkire twĩna ng'aragu tũrĩ anyotu nĩma nĩ watwarĩria o ta ũrĩa Jehova warĩirie Jeremia ndakenyarare no agĩe na ũcamba nĩ ũndũ nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe nake nĩ wega nĩ ũndũ wa nginya na kanya gaka twĩrutĩra mĩhothi itũ ya kweyendera Jehova rathima andũ aku nĩ ũndũ wa gũtĩĩa watho waku mĩhothi ĩno nĩ twamĩneana kũrĩ we kũrĩa guothe rathi huduma yaku Jehova tongoria maũndũ mothe no ngĩgeka ũguo ngumo na ũgoci no irĩ gũcokagĩrĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho ngwete atĩ ira nĩndĩrahũrĩrĩte Jane Njenga na ndĩramwĩra ndakariganĩrwo twĩna anniversary ũmũthĩ na nĩ aratũmire oira 5,000 na ona Lois Thuo ametuma 3,300 nĩ wega kũgweta nĩgetha onao makĩmenye indo ciao nĩ ciragĩkinyire Ngai aromeka wega nĩ kũrĩ na mũthuri ũkuĩte na nĩ wa itũũra rĩrĩ na nĩ agĩthamĩire kũrĩa Naikuru na nĩ gũtangathirwo ũhoro wake na macakaya mau twĩ namo
nä ndärorio nä bamĩrĩ tũkorwo tũgĩtwara macakaya thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, kwoguo nĩ tũgũthiĩ kuo tũkorwo na gĩthomo ũmũthĩ, na nĩ ngũria athuri mwĩtĩkĩre o ũrĩa twĩkaga Monday mũgeka guo. Atumia nĩ njiguire nĩ mũtangathire Wednesday, na kwoguo Tuesday nayo nĩ tũkũbanga. Tuesday koragwo ya PCC, kwoguo nĩ gũgakorwo na andũ a PCC magatongoria gĩthomo. Mathiko mau nĩ ma Thursday, kwoguo nĩ njũĩ nĩ gũkwagĩrĩra. Nĩ ndĩrorĩtio nginya thiĩ mathiko, na mũthenya ũcio nĩ twĩtĩtwo nĩ Bishop, atungatĩri othe nĩ twĩtĩtwo nĩ Bishop, na kwoguo nĩ ngũmenya ũrĩa ngũtũma nĩ ũndũ wa kũnĩ represent mũthenya ũcio wa mathiko. Gũkĩenda kũmũrekereria rĩu na thayũ wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai. Moko macio maitũ tũmambatharagia kwĩ Ngai tondũ nĩwe ũrathimanaga. Ithuĩ o toguo twarutwo na twathomithio nĩ kũheo tũhetwo hinya nĩgetha twarie kĩrathimo kĩu, nake Ngai amũrathime. Ngai aromũrathima mũkiuma rĩu thĩinĩ wa nyũmba yake, mũkiumagara arotwarana na inyuĩ. Mwathani wa magetha aromũrathimĩra irio cianyu iria mũhandĩte cia mbembe na mboco na kĩrĩa gĩothe kĩ mĩgũnda. Ngai ũrĩa ũrathimaga biacara arorathima mĩciĩ yanyu na nyũmba iria mwakĩte cia biacara, cia gũkomborithia, cia gũikara. Ngai aromũrathima ona andũ arĩa othe mũkomboraga nyũmba, amũheage indo cia kũrĩha. Ngai arorathima mawĩra manyu inyuĩ mwandĩkĩtwo nĩgetha mũtheremage na mũgĩage na favor. Ngai aromũrathimĩra indo cianyu iria mũigĩte cia mahiũ. Ngai aromũrathimĩra ndigiri, ng'ombe, ng'ondu, mbũri, ngũrwe, ngũkũ na indo ingĩ ciothe iria amũhete. Ngai wa muoyo aromũrathimĩra mĩciĩ yanyu na andũ anyu othe. Arathime athuri, atumia, ciana cia airĩtu na cianake. Arathime arĩa mũciaranĩirwo nao, arathime ona aciari anyu. Ngai wa tha nyingĩ aromũiguĩra tha, aiguĩrĩre andũ anyu othe arĩa marwarĩte makomete thibitarĩ. Aririkane Naswa, aririkane Simon Basu, aririkane Lucy, aririkane angĩ othe arĩa itararirikana kũgweta marĩtwa mao. Arĩa othe marwarĩte me mĩciĩ, Ngai amaririkane. Ngai aririkane mwana ũcio wa Ngarama, ũcio watuĩka nĩ arwara mathaa mangĩ, amũhutie na tha ciake na amũhonie. Arĩa maracakaya nĩ gũtigwo na andũ ao, Ngai aromahoreria. Ngai aroririkana atumia ndigwa na arĩa othe me single mothers, ladies, all men. Ngai aromarathima. Ngai arorathima ciana ciothe iria ciũrĩtwo nĩ aciari ao, na Ngai arorathima andũ othe arĩa megũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Na kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũũranagie na inyuĩ kuma rĩu na hingo ciothe. Twĩna keki, tũra celebrate 33 years. Keki ĩyo ĩ harĩa. Kwoguo tũkĩinithio rwĩmbo rũrĩa tũkũinithio rwa kuma. Rwĩmbo rũu tũkuma naruo twauma tũrũmĩrĩirwo nĩ kwaya na ithuothe tũrũgame harĩa. Nĩ ngũria metha ĩyo ĩtindatindĩkwo nĩgetha ithuothe tũrũgame thutha wa mũtungatĩri na timu ĩrĩa twĩnayo, nĩgetha tũhũrwo mbica itũ ithuothe na tũiganĩre hau mbere ya the pillars. Na kwoguo ũhoro ũcio nĩ mwega, na twakinya harĩa nĩ tũkũina happy anniversary to you. Tũinĩre kanitha witũ, githĩ tiguo? Ĩni. Kwoguo tũheo rwĩmbo rwa kũrĩkia na Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya,
Happy anniversary, John. Happy anniversary. That is 33 years old. 33 years old anniversary. Jitume, a good deed does not remain forgotten. Esther. Hallelujah. Nitwakinya kilele ya muthenya witu wa muthi wa anniversary na twina keki iria tugutinia ni undu wa gucerekea muthenya uyu witu wa kanitha witu muthi ya 33 years niraria. Hello. Kare kuhoririo. Riu happy anniversary. Happy anniversary. 33 years of our church anniversary. Can we clap for our na tugie na miaka mingi tucerekagire anniversaries ingi nyingi na twina keki haha iria tugutinia ni undu wa horo ucio na gutire mundu utekuria tondu ni nene muno na Ngai ni eguturathima kata ni tukugite rukuhuru. Kata keki kata ya anniversary kata usiogope kata keki vitamu sana kata tumefurahia sana muthenya munene muno Ngai ni atukinyiria mwathani aturathime atire mundu utekuria uria utekuria oe guoko iguru na ni mutungatiri ukwamba kuria kata usiogope kata keki usiogope kata keki mutungatiri witu mugeni ni ekurumio arikanage muthenya munene tuhure rohe riu ni tugucoka kuoya maheo na andu aya angi othe maheo matanaheo ri mwathani arogocwo ikai uguo iruke haha uguo turirikane kwina maundu mega muno me guku aria kwina maundu mega muno me guku muikamba ngiria kindu kigica matakeki ino ri oigaga nyongerera na kuga nyongerera na giikamba ni kuga ongera iro ucio mwenake ongera na renda tuongere na njira ino tukwambiriria vika ambothime moko maku uguo nwathima uguo moko makwa mahana yona gukorwo na vika ugututongoria miaka 33 ya kinya egukuri no angaria uguo timatiukaga na magathi ongera ona kuheo keki ri ikarugwo ri no angaria uguo ongera ona uko inyuĩ nĩ mũkire no angaria uguo ongera ona ri mũthenya witũ wa Thanksgiving no angaria uguo ona mũtinithia wayo tondũ nĩwe haha no angaria uguo ongera ona
ona ukona malelida mekera nguo na arange malitaite na atungatĩri malitaite ta kamanda no angalia ũguo ongera ona gwetera irathimo tondũ nĩ ciroka na nĩ ciambĩrĩria gũka ciũkĩte gũka ongera ona ukona andũ makamera manita aya nĩo akarũmbo wa thang'wa no angalia ũguo ongera ona mayuniform ta mayarĩ muri mwamona kundu kungi ona uko muici mati no angalia ũguo ongera na ukona ciana ta ici no angalia ũguo na maya aya to ciana aya nĩ mainjinia aya nĩ macibo aya nĩ atungatĩri ta kamande na atungatĩri ta mũtungatĩri Jeni na aya ongera ikira mahũa mairũ marendi macio mangĩ tigana na mahũa ketũke mũcamo indo yeruga ikira gatũngũrũ ikira karoiko ikira tũnyanya wekere biribiri nĩ ũkũrũngũrĩrwo tũmaguta twena tũndania aya promote eni keki ĩno kanitha ũyũ gwĩtagwo atĩa gũkũ mwemuto gũkũ mwemuto na andũ akuo gũthereme tũthiĩ mbere kaĩ makothi na cangwa na kĩgeregere na ngemi kaĩ cikĩrĩha mchungaji anatusama